mage kinye movia negai rekwege tuwa gituro kia yongo roine siaro mereriayo gituro ya kuga hiveine wito mweteo wito ga hiveine waku amokera Osio yo mwathi wako gitoga kiawela kuriule amuru newega we motu oheri tenene rio ritwari aku daneka maweko mare mawega makiaga udogorera dasi aku gogona yejino niegekeruta bigwire giagago gekinyanera netodo wawendo wakuti wako keruta igogona remwerega berera kijeta motori moyo tene uroge kumagio Osio yo mwathi wako gitoga kiawela kuriule amuru newega we motu oheri tenene rio ritwari aku Tugi utafueragia mehine wewedo twekanagia ori kwinde nogehia akehomio tugi waku kanawa ganu wakehomio dhigu wegai weiganetiorio wiki wemuta borokorio tagagira mwehoko wadorere siothe siathe dagodha ayamwa viure wa mwanya amokera na tonde jo ipo na tonde kile tumetoka huko huko kuanzia saa hizi mimi ndio nitakuwa nikipeana amri dauka turathi mwana wa right uende right nikisema ni left ukiachwa nyuma achika toto tuigwetekera rege mundu umwe kana andu eri matume andu aya giothe macererwo kwa hivyo tujaribu tu save time tukisema ni pande hii na tukao tuli andu athiki goko tuli twe marindi na tuma haha tuguthie haha tauni mukawa-ini weho tuguthie tunywe breakfast tucoke tuthie marereni turikia tuke ranji twarikia ranji tukona time njega yandu kurelax guthie beach-ini wona marindi uri hana tondu ndege turicoka o thaa imwe kwa-ini no guku airport turikinya 5:30 diko tobe maundu maingi haha uguo ngoda kwamba kuheana those instructions koguo ngoda mutukateria tuhoere na iwe ndu ambica mukona mwahura mbica ya group photo yothe uguo unaona wote group photo umepiga yote sawa kwa hivyo mchungaji atuombe tushukuru sababu ya safari tuende kwa hoteli saa hizi tukitoka hapa kuna magari ziko pale tutawaelekeza watu waingie ikijaa watu watochomoke waende kwa hoteli ikifika tu hivi utapata breakfast imeandaliwa anzana nayo 30 minutes tuwe tumemaliza tuelekee kwa shamba. Bwana asifiwe sana. Amen. Wacheni tuombe. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako na ukuu wa jina lako, mfalme wa ajabu. Asante tangia tulipotoka Nairobi tumefika mahali hapa salama salamini, mfalme wa ajabu. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe, maana hili ni maono imetimia Jehova ya Maryland, my Father, kwa ajili ya wapenzi hawa na wapendo hawa, ili Jehova tukaweza kuja na kuonyeshwa kila mtu shabaraka mfalme. Mambo yote siku ya leo tunaiweka wakfu, tukitoka hapa kwenda kwa hoteli na kutoka kwa hoteli kwenda kwa shamba na kurudi,
kila jambo tumeliweka mikononi mwako, ukaweza kujitukuza na ukaweza kujihidhirisha, maana wewe ni mtakatifu na wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu Mungu Baba tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. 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 So mbarikiweni sana, na leo tushukuru Mariland. Si tumeenda laudi ya ndege. Mmepigishwa skodi za ndege almoja alipia. Hata kuna wengine hawajajua ile kitu imefanyika. Kuna wenye hawajajua ile kitu imefanyika. Tumeshukushwa kwa aga of almost 30 minutes. Na tunashukuru Bwana. Haya, naambiwa watu wakusanyike pamoja ndio picha ikuwe moja. Watu wakusanyike pamoja sasa. Newega we motu wa heri, tenena leo litwa liaku. Koro nie dero nyine gekeina ke, koro de rohuje nige hujake. Twekete ruremerwa kwa mwathani, gutura mwakwane tondu ni utoire. Mwathani wenewe uhoro ria mwega, ukite kuria uria ukwite mehia-ini. Gutura rigatuika ritwa rito, mwathiwe tene urokigocagwo. Ambokera ugocio yo mwathi wakwa, gitoga kia wega kuri uria muru. Ni wega we motu wa heri, tenena rio ritwa riaku.
Nagi na family ya Esther so no dedicate ngetha tutwarane na mahinda reke ituhoe tondu undu wothe ni wega kuiga Ngai mbere nigetha Ngai egoca gaturume ka uthingu o ringi botanogaga ni gwitwo ni twathengera giti-ini giaku kionene na kihinya Ngai twiguku mwathani itura riri Jehova ni tondu niwe utumite mugunda uyu ugurike na ti kawaida kuona mugunda uyu wi bara-ini Jehova Neto ekore kondo andu manendia migunda na guku theini no guoko gwaku ukionekana Jehova mugunda uyu woneke haha na ithuĩ tũtũmĩtwo na arĩa angĩ tũkĩte kwĩyonera Mwathani Jehova nĩ twatia na twagoca rĩĩtwa rĩaku tũgĩthi kuona mĩgũnda ĩno Jehova nĩ twahoya kũrigicĩrio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩgocwo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire nĩwe Ngai waku Ngai wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho Amen. Ngai amũrathime. Haya, kumania na hau tutuĩka introduction nene kana introduction wona tuma haha tugucoka mũkawa-inĩ kũrĩa tuma na kwĩna ranji wona twarĩkia kũrĩa ranji twĩna mũcemanio horo ĩ kũu igũrũ koguo maũndũ macio mangĩ mothe tũgwĩkĩra kũu igũrũ wona warĩkia kuona bacon please ndũka waste time ngari ĩrĩa woka nayo tiyo gũcoka nayo rĩu warĩkia kuona bacon yaku ngari ĩrĩa ĩraihũra ingĩreo rĩu ũkũre rĩu nigetha tũtigakorwo na mũndũ ũmwe andũ othe nĩ maingĩrire ngari-inĩ no he mũndũ ũmwe wĩ harĩa kona-inĩ rĩu andũ angĩ othe nĩ matigarire koguo we warĩkia rĩ ũngĩkorwo nyũkĩra ũthiaga kũrĩra mũkawa-inĩ rĩ ũkawĩingĩre ngari ĩrĩa njihũru we ũkũre mũthiage mũtweterere kũu ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩũka rũgamĩra haha ndĩrenda wĩtana marĩtwa na ihenya na ihenya ĩtana ihenya ihenya mũno Kindness, your
kafiro gathogo royo wakwa ti dhahabu na makana fedha. Mothemekekie hĩndĩ ya tene, ngerekano ya mahinda tũrĩ, ndigũikara kĩruru-inĩ rĩngĩ, we mũkinyu mwathi ũkahonokia. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa twĩnamo, he motungataga nayo nĩ nene, ona njagĩrĩru gũkĩra mbere. Vaborogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kafiro gathogo royo wakwa ti dhahabu na makana fedha. Mũtonyi hema-inĩ harĩa hatheru, rito rĩmwe Ngai rĩakũigana. Watonyire na thakame yaku, gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtũũra. Korwo thakame yathenge na ndegwa, mũhu ũcio wa mũri-inĩ watheragia. Mĩrĩ yao Ngai-inĩ atĩa makĩria, thakame ya Jesũ tarĩ ũguo. Vaborogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kafiro gathogo royo wakwa ti dhahabu na makana fedha. Vaborogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kafiro gathogo royo wakwa ti dhahabu na makana fedha. Wakati tulikuwa tunatangaza mambo ya Faith Garden, lakini Bwana ametenda. Ya karabaganda riba. Mwambie Bwana ni asante kwa uhai, asante kwa neema na ushindi wa jina lake. Mwambie Bwana ni asante kwa kuwa mahali hapa tumeona uwezo wako, tumeona ushindi wako. Oh shata baganda riba rekekanwa gaku kayoriogoshi tabragai moino warwe bara ugiogeria tha ciaku ndingetinda gathona kamwe kugarimikite guoko kwa Ngai thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Nimerauga thĩinĩ wa Psalms wa Israeli tuseme namna gani? Kama sio Bwana alikuwa upande wetu, maadui wetu wangetumeza tukiwa hai, lakini Bwana ametushindania.
Bwana ametupigania vita. Bwana ametetea wapendwa wetu walio nje ya Kenya, walio gavana, walio hapa Kenya, walio diaspora. Tuko na sababu ya kumwambia Bwana, you are worthy to receive all glory, you are worthy to receive all praises, you are worthy to receive all honor, you are worthy to be glorified. Ya karabaganda riba. Si Maryland tuwe na wakati wa kumwambia Bwana ni asanti. Tufungue vinywa vyetu. Oh my God, tumeona hii project imeisha kwa mkono wa Bwana na mbele yetu. Oh my God, oh shatabaganda. Hii ni matendo yako Bwana. The CEO of the year, my Father. Shete bena maganda riba. Shata bakanda ba. Ushindi Bwana ni kwa ajili. Bwana ametupigania. Tumefanya projects imekamilika. Shata mayata baganda. Reka mayata baganda riba. Shata mayata bahanda. Reka mayata baganda riba. Wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni Jehova. Sherebena maganda riba. Waibaji wengine wa riba tunasherekea ushindi wa Bwana. Maana hii ni matendo yake Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo Bwana ametenda kwa ajili ya Maryland na kwa ajili ya their client, my Father, ambao wako diaspora na Kenya na Gava. Hii ushindi ni wetu wote Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ukatukuzwe Mfalme. Ukaweza kutukuzwa, ukaweza kuheshimiwa. Biblia inasema in the book of Psalms chapter 50 from verse 14, wale wanatoa dhabihu la shukurani wanajitengenezea njia ya wokovu, na wakiita Mungu wakati wa shida ataonekana ndani yao. We are here to worship you Lord. We are here to give you glory my Father. That's why you cannot get tired my Father to worship you my Father. Wakati tunaongea stories zetu hatukufi moyo na hatuchoki Bwana. The same to the prayer. Tunasema Bwana hatuchoki kukwambia ni asanti. You are worthy Jehovah my Father. You are worthy to be glorified my Father. Sherebena maganda. Ye kerebena mazeria. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, amen. Do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega, Jesus. You are Yahweh, Alpha and Omega. And this is our declaration, everlasting Father, King of glory. This far we are here to declare, surely you are Yahweh, you are Ebenezer. Shatabakanda bayanda. Nisaidia tukushukuru Bwana kwa ajili ya hizi award ziko mbele yetu. Yes, the CEO of the year. Hizi zote ni kwa ajili ya customer ambao wameaminika kununua mashamba katika Maryland. Hii sio ushindi tu wa Maryland, ni kwa ajili hata ya washindi wao. Na Biblia inasema ya kwamba wakati mtumishi wa Bwana Rachel alikosa moyo wa shukurani, baraka ilikuja lakini hakuisherekea. Ningekuomba my brother and my sister, our parent walio nje ya Kenya, walio governor, walio hapa, tukaweza tu kuchukua 2 minutes tu ya kumwambia Lord, we say thank you. Fungua kinywa chako tumwambie Bwana ni asante.
Oh mazeria sharabaganda riba. Iragai ne thank you. Iragai mane mawiko maku. Iragai onegwo wekaga. Onegwo wekaga aria makwendete. Na ni tondu wa hinya wana kuna ritwa riaku. Wakuhotithia andu aya kugura mugunda thiini wa Maryland. Jehovah my Savior. Thiini wa Maryland my Father. We are here to declare my God. Surely you are Ebenezer. Shetebena maganda riba. Si watu wa Maryland mfungue vinywa vyetu tukamshukuru Bwana. O mazeka raba. Wacha kinywa chetu kikajawe sifa katika jina la Yesu Kristo. We give you glory, we give you praise, we give you honor, we give you adoration. Tupigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya ushindi na utukufu wa jina lake. You can give the Lord better clap offering than that. Oh my Father. Unajua kama ni Mackenzie angekuwa hapa. Anya kwa ni Mackenzie we haa. No shoge hana Mackenzie. Mwile doka usikae kama Mackenzie tukiwa hapa. Na kama tuko Maridi. Bwana apokee sifa sana. We are blessed of the Lord. Hallelujah. God is good. God is good. God is good. All the time. Ningetaka kukaribisha dada moja wa Maryland tuongoze katika sifa mbili. Arafu I share the word of God briefly and then amen. Amen. Praise God. Tumefurahia kuwa hapa. Sio yetu lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ndio tunashukuru uhai na hatuko wagonjwa. And the Bible says let every creature that has breath praise the Lord. Sure. Together we worship. Gayole mwega, gayole mwega. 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 Todore mwega. Gayole mwega, gayole mwega. Netogotea todore mwega. Gayole mwega, gayole mwega. Gayole mwega, toigawe mwega. Gayole mwega, gayole mwega. Netokwede todore mwega. Gayole mwega, gayole mwega. Magatiga. Siwas. Magatiga mode marogere Jesu. Tumi magatiga. Maudo manene magatiga mode marogere Jesu. Marogere Jesu. Marogere Jesu. Marogere Jesu. Marogere Jesu. Moigene ke ho. Magene ke hoti. Moigene ke hoti. Moigene ke hoti. Moigene mwadhani. Moigene mwadhani. Moigene mwadhani. Moigene mwadhani. Moigene monene. Moigene monene. Moigene monene. Moigene monene. Moigene ahotaga. Magene ahotaga, Moigene ahotaga. Moigene ahotaga. Moigene ahotaga. Oh, magene ahotaga. Moigene ahotaga. Magene ahotaga. Egei modo. Umwira ni umwendete. Twamoka na igano gosega. So geithio cionge. Umwira ni umwendete. Twamoka na igano gosega. Jesu eito teraganeke komwalelia kaigema netoleka nilenake tandanegwo edaga geithia mundu umwire ni umwendete twamoko na igulu gosega Jesu geithio cionge umwire ni umwendete twamoko na igulu gose Jesu ithero utahana tariangi Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake
modo umwira ni umwendete toe moko na igulu Gose Jesu haleluya tuona deto Siamo tino kanake Makione urino Gide toto mwenewe Geivia modo umwira ni umwendete moko na igulu. Oh, Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigeregere. Amen, amen, amen. Salimia aliye karibu na wewe. Mwambie nasikia harufu ya chakula. Mwambie jitie moyo. Amen, amen. I thank God because Maliland tumefika hapa hata hatujamaliza 2 hours. Kabla hatuja kula doma, madazi, mayai, sausage, na chai. Thank you dad. Na sasa tunangojea within 2 hours tena tuko hapa kukula. Mwambie mwingine acha kukaa kama umeboeka. Amen. You can have your seat in the presence of God. Because tunataka kumaliza neno alafu tuite. Naona kuna kibao hapa inaitwa The CEO. Bwana apokee sifa sana. Naitwa Dr. Ngaruiya. Ni Bwana na amekuwa rafiki wa karibu. Ninajua kwamba tuko na watu wengi ambao wanatutazama from the outside of the nation, and I'm trusting God as I share the word of God briefly. I believe and I have faith in God that your life will never be the same again. Praise the mighty name of the living God. Bwana apokee sifa sana. Si usalimia aliye karibu na wewe, muulize mara ya mwisho kwenda kanisani kulikuwa lini, na akwambie ukweli. Akwambie ukweli kabisa. Muulize the last time you were in the church. Haya, kama amekwambia last year, inua mkono juu. Haya, last Sunday. Naona hata wale walikuwa Sunday ni watatu. Amekwambia alikuwa Sunday. Na wewe amesema hukuwa Sunday. Unaona tumesema yule. Amen. Nikitaka kufundisha 5 steps to partake your blessing. You know, the problem is this. When you celebrate kusherekea baraka za watu wale wengine, ni furaha, and another way ni huzuni. Na leo nimekutana na mwalimu ambaye alikuwa ile shule nilikuwa nasomea, and I thank God because of you. Si utufanye hivi tu wherever you are. Hallelujah. To God be the glory. To God be the glory. Ndio walianzisha ile secondary. Ilikuwa primary. Na ni miaka mingi imeisha, almost 20 years. Kwa hivyo hata mimi ni mzee. Bwana apokee sifa sana. Na so ya kwamba nikiongelea what is a blessing. Tell your neighbor, uliza your neighbor, what is a blessing? Muulize baraka ni nini? Na kujibu, sio mimi nakuhubiria, leo tunaongea. Daddy, uliza your son here there. Baraka ni nini? Kuna mwingine anasema baraka ni kukuja na ndege ikatuzungusha kwa hewa mara. Bwana apokee sifa sana. Unajua watu wengine hawakujua kutoka Nairobi mpaka Maridi inakuaga 1 hour. Lakini leo tulikaa 1 hour 35 minutes. Kwa hivyo tumebebwa na ndege sare 35 ikituzungusha hapa, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Bwana apokee sifa sana. Na so wakati tunaongea about the blessing, blessing ni tofauti sana na pesa. Money is not a blessing. Praise the mighty name of the living God. Money is a reward after solving a someone or a somebody problem. So ya kwamba ningetaka kukusaidia because watu wengi wanakibizana na kitu ambacho is not a blessing kwa maisha yao. That's why Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah 45 from verse 1 inasema kwako we Cyrus, nitakushika mkono wa kuume, nitafuja marago ya chuma na marago ya shaba,
baadaye nitakufichulia utajiri ambao umefichwa wapi? Sirini. Na mtumishi wa Bwana in the book of Genesis anaitwa Jacob. Jacob alifanya kazi for 14 years. Akapata wake wawili, akapata ng'ombe, akapata gamia, akapata wafanyikazi, akawa na afya nzuri kwa maisha yake. Lakini wakati alitoka katika mahali pale kwa Laban, alifika in the valley of Jabbok. Akaangalia ng'ombe, akasema it is not a blessing. Akaangalia wake, akasema it's not a blessing. Akaangalia watoto, akajua it is not a blessing. How many parents wanalia kwa ajili ya watoto wao? Bwana apokee sifa. Maana watoto wao is not a blessing. Kuna kitu Maina, na nitakuita Maina leo, ukubali hata kama tunakuita Heroda. Kuna kitu aliniongeleshea tukiwa na Farodhi. Na siku moja nikaujiuliza, have I ever been a blessing to my parent? Ama nimekuwa majuto? Because kuna kitu unafaa kujiuliza. Saa hii in your family, Joseph agetwika kirathimo kuri andu arĩa mamwĩkĩte ũru. Na hapa ndio nakwambia ya kwamba kuna watu wako na mali lakini hawana baraka. Kuna watu wako na wake lakini sio baraka. Kuna watu wako na wanaume wazee but it's not a blessing. Kuna wazazi wako mahali hapa na wengine wanatusikia wakiwa nje ya Kenya but wanalia kwa ajili ya watoto wao. Wanalia kwa ajili ya brothers zao ambao waliacha. Wanalia kwa ajili ya sisters zao ambao waliacha. Mwambie your neighbor today, become your blessing to the nation. Mwire etekira gutwika kirathimo kuri andu aria angi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph onekĩtwo ũru nĩ aria nyina agĩtwĩka kirathimo kũrĩ o ona mamwĩkĩte ũru. Acio magwĩkire ũru no ũtwĩke kirathimo ũmũthĩ. Acio makwenjeire irima iriku. Acio matwĩkire ũtwĩke maithori. Acio matwĩke nĩ ugaga aciari matiagũthomithiri no nĩ mũhuko matari. Kana rĩngĩ baba wanyu nĩ akire maũndũ marĩa mangĩ, nĩ anyuire njohi no nĩ agũciari. Mũndũ ũgwĩtwo Jacob akajua, I have 2 wives. Niko na wafanyikazi, niko na ng'ombe, niko na gamia, but I don't have a blessing. And that's why unakuta ya kwamba watu hawafurahii. Kwa nini we dedicate the land? We dedicate the land kutofautisha mchanga usiwe mchanga ufanyike baraka kwa maisha yako. Lakini watu wengi wako na mashamba but they are not blessing. It is just a land. Ni shamba yaweza. Mungu aliambia wana wa Israeli, mnapofika nchi hiyo, mkinunua shamba ama mjenge nyumba ama mnunue gari, make sure that thing umeifanya kuwa baraka kwa maisha yako. So kuna watu wengi ambao wako na mashamba but is not a blessing. Wako na wake but not blessing. Unaona athuri ange maikarite guko tamafurite niko ura morire. Moka guko methe thayo. Ta maiguira maridi niko gwetha. Unajuaga boma tu ukiingia kwa gate. Ndio unajuaga kama kuna amani. Angalia tu mbwa ya huko na paka. Wacha kuangalia mzee na mama na watoto. Angalia mbwa na paka. Ukiingia kama kuna kuaga vita, kama kuna kuaga na amani, pusi na kujaga mpaka inakulalia hivi kingorota. Lakini kama kuna kuaga na vita, ukiingia paka inatafutaga chini ya kiti. Because ya kwamba huko ni Vietnam, ni kwa makezi mwingine. Bwana apokee sifa sana. Na hapa ndio nawaambia wapendwa, there is something you need to understand. What do you have? Kuna rafiki ya CEO na leo tumekutana na yeye. Alinunuaga gari. Ni adhira wiki imwe. Haikuenda na ni gari mpya. Maana ile gari is not a blessing. Leo ndio tumekutana na yeye na baraka. Wakati huyu mzee alinipeleka kwa ofisi yake, akamwambia please tumekuletea pasta wakiwa na Farodhi akuombe. Nimekumbuka wakati nimeona hiyo double cabin. Wao ndio walisema ya kwamba twende tuombe our brother here. Na sasa ni vizuri kujiuliza siku ya leo, kwa nini katika ndani ya maisha yako there is no change? Jacob akafika in Jabbok. Akaangalia ng'ombe akasema it's not a blessing. Akaangalia watoto akasema they are not a blessing. Akaangalia kila kitu alikuwa nayo. Alikuwa na utajiri mwingi sana. Na wapendwa niwaambie siku ya leo ya kwamba riches is not a blessing. Maana pesa waweza kunyoga watu upate pesa. Waweza kuiba upate pesa. Waweza kuroga watu upate pesa. Waweza kukoni watu upate pesa. So money is not a blessing. Wakati Mungu alinisaidia kanijulisha ya kwamba money is not a blessing,
I have never ever kwenda mlimani hata kufunga ama kuomba Mungu anipatie pesa. Sijawahi omba kwa maisha yangu ya kwamba Mungu kile, na hata magari sijawahi omba. Sijawahi omba Mungu anipatie gari. Lakini kuna jambo moja naombaga na ninaomba mpaka siku ya leo. Na rikoro Ngai takiri ihoerere hoirwo ni Jabesu. Erire Ngai na rikoro Ngai wa ndathima okoda kudathima. Na hapa watu wengi wako na magari lakini shida. Wako na watoto ni uchungu. Wako na duka ni uchungu. Wameajiriwa kazi ni mateso. Because hata ile kazi sio baraka. Na ndiposa nawaambia siku ya leo ya kwamba Mesa Maina wakati mmoja walinikuta na Farodhi. Na hiyo kitu Farodhi akaniambia juzi. Na mtu mmoja ambaye ni investors aliniambia ni nini Maliland inafanya. Nikamwambia number 1 waliweka Mungu mbele. Baadaye wakabadilisha mambo ya kuuza shamba ikaweza kuwa baraka. Hakuna shamba wanaenda kuuza kabla haijadedicatiwa. Haijabadilishwa. Na ndiposa watu wale wananunua mashamba kwa Maliland hawangangani kulipa. Praise the mighty name of the living God. Na ukitaka kuweka duka na usikopwe na watu. Ndio sio hakuwa kanena duka. Umuurie neiga na makombete na magera kuria kwa neighbor na wana survive. Kwa nini hawakulipa deni yako na wanaendelea, si wanakula na wanakunywa? Kwa hivyo customer walikuja wakawa majuto na macho. Mwambie Mungu leo kazi yote nafanya isiweze kuwa majuto na machozi. Ikuwe baraka kwa maisha yangu. Ni mimi namwambiaga Mungu kama Jacob. Jacob akara na Mungu usiku mzima. He struggled with God in the valley of Jabbok. Wakati kulipabazuka asubuhi, yule malaika akamguza mguu hapa. Akamuuliza, wewe ni nani? Umengangana na watu na umengangana na Mungu umemshi? Akamuuliza, what is your name? Akamwambia, my name is Jacob. Jacob inamaanisha mtu ambaye anajichakulia cha nguvu, mwizi. Jina Jacob kwa Bible inatagaza ni mwizi. Wewe uangalie vizuri sana na ufanye research. Jina Jacob ni yule anajipatia mali kwa wizi. Kwa hivyo kama uko karibu na Jacob, uweke bagi vizuri. Bwana apokee sifa sana. Lakini Jacob wakati ilifika akamwambia Mungu. Mungu akamwambia, from today you will be no longer called Jacob but you be called Israel. Mean what? Blessed. Bwana apokee sifa sana. Na hapa ndio aliambiwa ya kwamba kutoka siku ya leo umeitwa mbarikiwa. Na hapa ndio ninakuomba ya kwamba Mungu ndenda ituike kirathimo iguru ria muturire waku. Ginya andũ itura ginya Girigasha walikuja kwa shamba yetu. Hata kama baba yangu hakupiga danathandura bebe nyingi, no ni arendirie gunia 70 na aragorirwo na ngirinya migunda aturite arutite gunia 8 gunia 9 alitoa 67 bags. When you change everything to become a blessing. And today my brother, my sister, hata kutembea Maridi siku ya leo, wacha ibadilike isiwe ni tu ya kuona mashamba, but God akusaidie to come out from Maridi with your blessings in the mighty name of Jesus. May God turn your sorrow to your blessing. Mwathani Ngai agocwo. Niki kiratuma iretu aitu ukorage ena arume 20. Akorio ni uyu akamutigira kamwe, akorio ni ungi era Ngai kuma umuthi ciana ciakwa ituike kirathimo uria gucienyitirira acienyitirire na acihikie na mahikanie na magie giikaro thiini wa ritwa ria Jesu. Praise the mighty name of the living God. Ni wega guikaraga na kirathimo kia Ngai na andu a Ngai angikuhe kindu twagite turatengerania na indo tukaga kirathimo, turahanga matura tugathija wa bururi, tunaenda mpaka Gath,
tunaenda kona zote za dunia, lakini kile tumekosa baraka. Parodi TV walikuwa kwetu kanisani Sunday. Mwende muangalie ibada ya Sunday. Nikasema mtu yeyote aliambiwa na daktari hata wahipata watoto na tulikuombea ukapata watoto, watoke hapa mbele. Alezi niulize Kevin walikuwa wangapi? Na wengine ya kwamba daktari alikuwa amesema ya kwamba you never get a child. Maana sio watoto tunataka, we need a blessing. Sio marriage tunataka. Woi, aciari mutigathikiriria haha. No reke njareria aria me mitambo-ini ya kwamba wale ambao wanaoa, kwa maana mtu ako na dimples, shosho itware nacio no agikuwa ndari naga waru yake ri ya kuhando. Bwana apokee sifa sana. Ni haria twina aciari umuthi ni ingiaria muno tondu kuria andu turahikania tondu wa kiria turona no ni kihoaga na gigathira. Niliambia watu kama angikuwa mundu ni akwendete, if somebody love you, akikwambia nakupenda na moyo, mwambie hiyo ni uongo na akwende kabisa. Aende na huko saka. Mtu yoyote anakwambia nakupenda kwa moyo, anakudaga. Mwalimu baba yetu, moyo kazi yake ni nini? Kupiga damu. Mambo ya mapenzi ni kiherehere ya mdomo. Kama mtu anakupenda na so if somebody love you, he love you with his, anakuwa wewe, he is you or she is you. Kama dadi na baba pale, unaona kija mahana ine tamarore tuile tutwaje sana. Bwana apokee sifa sana. Todo adore medanete na soul. Mundu agaitwo ni indo ithatu, body, soul and spirit. So kazi ya moyo ni kupiga damu. Kwa hivyo mtu yote anasema njoragite ngoro, mwambie wewe enda ukawekelea ugali na maji moto ukule ulale tuonane kesho. If somebody love you, he love you with a soul. In the book of Ezekiel chapter 16 verse 4 inasema hivi, nafsi yako, your soul was rejected the day you were born. Nafsi yako ilichukiwa ile siku ulizali. Haikusema ulichukiwa nafsi yako, mtu ni nafsi. Na so ya kwamba kuna watu wanakibizana na vitu ambazo they are not a blessing. And it was my prayer. Hata wakati tulikuwa tunakuja na ndege, nilikuwa nikimwambia Mungu, mzee huyu ninampenda sana. Na wakati mmoja akaniambia, "Pasa, wacha tuuze shamba yako ambayo iko kule, unaitwaje? Ruda." Nikamwambia no, ona igidena thena wana ate. Kanibia kuna customer. Lakini nikamwambia that is a blessing. Blessing inazaa. Baraka inazaaga. Kwa hivyo kama uko na mtu ambaye hana blessing, unajuaga hapa hakuna nini gene. Mnaulizana mende, mnaenda cockroach. Mkitoka cockroach, mnaenda nyeje. Yaani kile mnaulizana hakina njia. Bwana apokee sifa sana. Hata ukijaribu kuwateganisha na maroho, nitaguthikithukania atumia atuna maitoha. Tene maito twaheraga mehia mariko kanitha-ini. Titurekere juko nake na mucene. Tondu gutigithukania tia ya ndeuga aria mari ndege ya Malaysia. Gutigithukania atumia na juko na mucene nitagutigithukania teri na teri. So wazee muaccept hiyo na mkae nayo hivyo. Na ili ubadilishe, Bwana asifiwe sana, utigithukania atumia na mucene nitagutigithukania teri na teri. No tinyo ndeuga aria mari ndege ya Malaysia. Bwana apokee sifa sana. Na kwamba kile ambacho tunahitaji, una kanitha utari na kirathimo, ucio ti kanitha. If the church is not a blessing, it's not a church. If a business is not a blessing, it is not a business. You became a slave without knowing. Ninachanganya lugha zote kwa maana tumechanganya hapa. Lakini ombi na kilio cha moyo wangu ni kufundisha mambo ine tu because of our time. How you can turn everything to become a blessing. Number 1, ni kitu kinaitwa obedience. Obedient in the book of Isaiah chapter 1 verse 19. The Bible says, if you're willing and obedient, you shall eat the best of the land. Ati mugejigwa na mujathikire ni muririaga maundu mega mothe mathi. Kwa hivyo ili ukue na baraka, number 1, it is obedient. Bwana apokee sifa sana. Na kile ambacho nataka kusema, it's obedient about God. Be obedient to God. Wacha shortcut na Mungu.
Na hii ndio watu wengi wamekosa. Watu wengi hapa wanakula fungu la 10. Kama kuna watu, uliza neiba yako mara ya mwisho kutoa fungu la 10. Fungu la 10 tunatoaga 100 kwa maana tunajua ni 10. Na 1000 maana tunajua ni 100. Wacha ifike 1500. Ngaya neto kuona na mugoga. Mungu tuonane kimera kingine. Na ndiposa kanisa yetu ilitoa wimbo ile kanisa na shiriki. Tunaibaga wimbo hii inasema Gokaela Jehova gairelea munyamaru gaiwa elea dena mathena maigi norio ngũririkanaga Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩkũririkana Ngai wakwa maisha makĩagĩra mũno tũgĩthiĩ nginya Malindi tũgĩkuo nĩ ndege tũkĩona hatarĩ icoka citũ ngũkaĩra Jehova na rĩrĩa ndĩna norio ngũririkanaga Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire nĩ maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Wakati maisha we mũndũ kũririkanaga Ngai, maririkanie Ngai ndege yambia gũthiũrũrũka. Arĩa na tiothe tumenyire ndege nĩ irathiũrũrũka. Kwaja mwari wa ithe tulikuwa na dada yetu. Wakati wanaitwa Johawa ndege ya hostess alianza kusema unajua kwamba juzi tulikuja tukakosa running way, wakarudi hisho mpaka wapi? Nairobi. Wamekuja kutoa hivi wakakosa running way, wakarudi mpaka maana nilimuuliza kwa nini uko na tension? Kaniambia si tension nini, unajua tulikuwa na dada yetu. Bwana apokee sifa. Na ni dada mmoja tu alishukuru Bwana wakati tulishuka ndege. Tukishuka ni mmoja alisema, thank you Ngai de maridi. Wale wengine walisema kaguko rugari atia. Kaguko gohana atia. Kale nani ule amekujua? Mtu ambaye alikumbuka kuambia Mungu ni asante. Na ni mara yake ya kwanza kubebwa na ndege. Wawili tu. Kwa hivyo ni yule ni mmoja tu nilisikia amesema thank you Jesus. Mpaka waandishi wa Farodhi walisema hii tumezoea. Bwana apokee sifa sana. Na hii ndio tumekosa. Number 1 is obedient. Number 2 it is commitment. Commitment to God and commitment to the humanity. Number 1 nashukuru Bwana because of Maryland. Ni kitu inaitwa commitment to the humanity. That's why na niliambia mtu mmoja ambao anauza mashamba. Akaniuliza ya kwamba why watu hao wanauza hii project na hii ingine. Nikamwambia are you committed to the humanity? For me I'm committed to the church. Kama kuna mtu mimi kanisa na kuaga throughout. Na sijui kama kuna mshirika wetu wako hapa. Kuna mshirika wa kwetu wako huko? Ainue mkono juu. Yeah, ni mshirika wa kwetu na ni wa praise team. Bwana apokee sifa sana. So kile ambacho tunahitaji number 1 is being committed to the work of God and committed to the humanity. So kuna watu waliajiriwa na sikati watu wa Farodhi na watu wa Maryland. Lakini kuna watu wameajiriwa. Bosi akiondoka hivi. Si mnajua wakati wa Moi vile tulikuwa tunafanya. Ulikuwa unaacha kabuti hapa tu. Lakini niambie watu wote wa Moi kuanzia mwalimu wale ambao tulihangi tubuti kwa ofisi. Ni nani alisaidiwa mpaka na golden handshake? Waulize wote. Hakuna. Because ya kwamba they never turn their money to become a blessing. Mwambie mwingine hata kama hujalipa kodi ya serikali ya Kenya, ni mwezi huu tunalipa tax. Na mwambie asirudishe return 0 kama ako na biashara anafanya. Si mwambie tu nenda tia igotweka aishiginya gwe thirikari. Bwana apokee sifa sana. Mimi nimejaza yangu na nikaweka hapo 1000 kadhaa. Na nikasema ya kwamba nitarudisha return ya tax. Because ya kwamba ndio inasaidia kujenga barabara na mambo yale mengine. The same when you be committed to the work of God. With your tithe, with your offering, with the services of God. Mahali umeajiriwa, hata kanisa. Kuna watu tu Mungu aliwatest kidogo tu. Kasema ya kwamba wacha nitafute Kevin. Nimuonyeshe tu baraka kidogo tu. Nione vile atakavyofanya. Mungu akamtumia 50,000. Ya kwamba ndiye anachukua video kwa kanisani. Alipigia pastor wao akiwa simu Kisumu. Pastor, I'm very sorry today we will not be in because ya kwamba kuna shughuli kamenishika niko hapa Kisumu.
pesa zimemtoa katika mapenzi ya Bwana. Na namba 2, kitu ambacho kitakusaidia is being committed with what you are doing and serving the community. It bring the blessings. Praise the mighty name of the living God. Number 3, because of our time. Number 3 ambacho kitakusaidia, a blessing to come upon your life, ni kitu kinaitwa royalty. Royalty na Kiswahili ni nini? Mwalimu nisaidie. Royalty, uaminifu. Na faithfulness, Gikuyu na Githungu ni itwaranaga wega, maana Githungu kwina loyalty, faithfulness and trustworthy. Na Gikuyu ni kuri kwihokeka, wihokeku na kwihokerwo. Githwairi yuka kiugo kimwe tu, kuamini, uaminifu tu peke yake. And I want to speak about you, ya kwamba loyalty. And Elisha was loyal to Elijah, but when it came at the season of Elisha, alikosa a royal person, a royal servant. Na hapa ndio nawaambia wapendwa, are you a royal servant? Waweza kutumiwa na pesa na watu ambao wako diaspora. Dadi, ununue shamba na waambie mtoto wako nimenunua shamba. Nephew ama tuko na nephew ya, ako wapi nephew ya Beatrice? Ama ako pale. Waweza kutumwa hapa na kwa maana hakuna video, useme maana umetumiwa fare. Lakini na Maryland, Mungu awabariki sana. Situpigie Maryland makofi mazuri. Unaona hiyo ndege kulipa kutoka Nairobi mpaka hapa na kurudi bila kukunywa chai na hiyo magari na nini hiyo yote, it is over 1 million. Ndege, yeah, naona mtumia hale kai. Hiyo fare mmekuja nayo over 1. Sorry, nikutoboa siri za kwako. Ndege peke yako dadi, huyu mtoto wako. It is over 1 million fare ya ndege peke yake. Sasa ukuje hiyo mabasi yote na hiyo gari zote dogo na chakula na nini na everything. Unajua ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa loyalty. Si mmenunua shamba, niwalete, nichukue pesa zangu niwaweke kwa gari nikawaonyeshe shamba. Si ninyi mlikuwa na haja ya kununua shamba? Si kuna wengine wanasema hivyo? Nunua na huku kwetu Nairobi, unionyeshe kama kuna mtu ataweza. But that loyalty ndio Mungu anaangalia. That loyalty, God is looking. Nani ataaminia kipawa? Nani ataaminia mafuta ya Bwana? I remember Archbishop Harrison, siku moja akaniambia kwamba, akaniambia, try your best to be loyal and God will entrust you na hizi gift na hizi karama. Na hapo ndio niliona nimeombea mtu wa kwanza akapona HIV. Yule mwingine ni kansa. Mama huyu dada wetu wa kwetu kanisani, ule mkimuuliza atawaambia testimony ambazo ziko kwetu kanisani. Mke wa Pastor Charles alikuja akiwa kiwete. Saa hii au ukiangalia ibada ya Sadi, ili Mungu akuaminie hata kipawa. Lakini kuna watu hapa tu, Mungu tu akikupatia kipawa ya kuponya homa na mundu ne anywete dawa tikere na piritoni thathatũ, rĩu ndwamenya kana nĩ dawa kana nĩ mahoya mahoire, nginya no ambikuga ũke na booking appointment. Ngai akoheragĩra gũkĩra iyo. Bwana apokee sifa sana. Mungu anakutrust na soul na mioyo na watu ambao God never tests you na mambo makubwa. Mungu anakutest na hiyo little. Biblia inasema kama in the book of Luke chapter 8, is it chapter 6 or chapter 8? Chapter 6. Kama hutaaminika na mali ya udhalimu, nawezaje kukuaminia na mali iliyo ya kweli? Na kama hutaaminika na ya mwingine, how can I entrust you na mali yako? Praise the mighty name of the living God. So ili ubadilishe chochote uko nacho to become a blessing, mwambie huyo mwingine, you must be loyal. You must be faithful. Bwana apokee sifa sana. Sasa hii hata ukiangalia kanisa, nani mwaminifu? Hata wazee wa kanisa, hata praise team. Sasa hii uende kuabudu Mungu, uinue mikono 2,000 zianguke hapo chini. Utaona mdada anaanza kusinga hallelujah. Anaenda kama jeshi. Anasimama mahali ziko. Rikia la bakanda yakorira washo mogoda hallelujah. Na unasikia kwamba ikiulizwa ile pesa, mimi nilipoteza pesa kwa kanisa, lakini hakuna mtu ataweza kusema niliona hiyo pesa. Bwana apokee sifa sana. Na so ya kwamba may God make you to be faithful and to be loyal and to be trustworthy. Bwana apokee sifa sana. Elisha alikufa na all potential he had because alikosa mtu royal, alikosa mtu ambaye it is a trustworthy.
Kwa nini watu ambao wako diaspora wameshindwa kununua mashamba Kenya? Wameshindwa kuinvest. Wale waliangalia kwa status yangu, niliweka dada mmoja wa US analia akiachilia laana kwa brother yake. Alimdanganya, amemjengea nyumba. Sijui kama mliona hiyo kitu. Mwalimu aliona na watu wengine. Amemjengea nyumba, amemtumia pesa. Lakini hata mwingine tuko na yeye kanisani kwetu. Ametumia kijana yake ajenge nyumba, yeye alienda Amerika. Kijana anaenda pale Mlolongo, anapiga nyumba ya neighbor. Mawe imeisha. Nyumba ikabadilishwa akipiga ya neighbor mpaka ya ghorofa. Tukaenda. Hata pale Kenania karibu nikatiwe huko na paga. Hizo tigre na inywe. Maana dada ametoka US akaniambia, "Pastor, twende Kenania. You dedicate my plot." Mahali pale kwa kina Uhuru hapa. Wale wanajua Kenania. Ukienda hapa. Wakati ulienda mimi na chupa zangu na mafuta nikisema leo hii nyumba tunaidedicate yote. Kusimama hapo akiniangalisha. Naye mwenye nyumba anakuja na askari na vijana. Askari walikaa waadhiriva. So alikuja na vijana. Maana amepigiwa na watu hapa, ameambiwa kuna watu wanasema hata hii nyumba ni yao. So wakati mimi nilishuka hivi akaniangalia akaniambia kwamba okay, your client unataka nyumba? Ya tunaziuza 9 million kila nyumba, kila floor. Nikamwambia mimi nimekuja kudedicate. Afadhali singesema nimekuja kudedicate plot. Kama tu umeona pastor adiete tarudisha. Wacha niulize my dad here, wazazi wangu hapa. Paga ikishikwa hivi unaanza kusema nimelimakata, nimeangusha, ogoti niona kolega imoto akwenda nikiwoka. Na digire ukidedicate plot. Nilienda nikaingia gari yangu. Tukafuatwa. Askari wakatufugia mbele. Sasa tukasimama. Askari mmoja anaitwa Mwangagi wa Adhirifa, yule anaendaga na pikipiki, akanijua, akaniambia, "Pastor, nini mnaenda nini baya?" Akamwambia huyu pastor namjua. Nikamwambia mimi nilikuwa nimekuja. Sasa mama ndiye aliambiwa na mzee. Nikamwambia wacheni vita. Mama elezea huyu mzee. Mzee akamwambia hii plot ni yangu, nimenunua, nimejenga. Akapigia ndugu yake. Nilikutuma na ukaniambia tumejenga na tumekungojea sana. Ninakuja saa hii, nigojeeni tu. Ni gari imetoboka miguu. Alisema gari imetoboka miguu mpaka saa 9 akazima simu. Nikauliza, dada umetumia pesa mingi? Sio pesa mingi. Nimemtumia 42 million. Nikamwambia 42 million, niko na madeni mengi. US nakaa na credit card. Kulikosa a trustworthy person. Okay, huyo walitu apologize na wakatupatia 10,000 twende tukakule lunch kwa ajili hatuna nyumba na karibu tukatwe na paga. Na hata yule dada akaniambia, "Eda nazo pastor. Sio the make kwa we." Edi nukilia giriko miado agai. Bwana asifiwe sana. Bwana ape sifa sana. So jiulize Yakoba. Kijana mmoja sitamtaja jina maana mama yake nimemuona hapa. Nimemuona hapa mama yake. Mama yake ananiambia, "Eda uniangalie nyumba Mlolongo." There was no house there. Ni nyumba ya neighbor. Amekamilisha nyumba ya neighbor. Mama ametoka US. We come and dedicate the land. Maana tulikosa watu royo. Mimi title za baba yangu ni mimi niko nazo. Kila kitu hata kitambulisho. Whatever belong to my dad. And I'm the second born in our family. Na kile Mungu anaangalia. Huyu mzee akaniambia siku moja. Mzee mmoja, kijana mmoja alienda akachukua simu ya baba yake. Akakuta kijana mmoja ameandikwa my son. Na yeye ameandikwa leto lake Demege. Akajiuliza, kwa nini my dad ameandika my son? Na huyu mwingine ana mimi ameniita jina langu. Akaangalia akasema, sitaambia baba yangu. Lakini wacha nianze kufanya kazi ambayo itamuonyesha baba I'm loyal. Akafanya baadaye akakuta ameandikwa my son too. Akashindwa kwa nini my dad ameniandikia tu. Na kuna kitu ambacho watoto ambao mko mahali hapa, nikwambia hata mzazi kama ako na miaka 100 ni na baraka hainunuliagwi na haitishagwi na paga na kifua. Baraka ni kutafuta, inafanyaga nini? Inatafutwa. Tenda wema. Baba yako aanze kuachilia baraka. Aanze kukuambia kwamba nimekuaminia. Niye kwamba angekuwa mauga gaterere utakuwa ni akagatia. Ugo ni wafafa ajiraga Morio tarude ari na keira. Arajia Morio utakuwa ni athiaga ogeni. Borici ciaku newe wale hira guku iciaranite nginya hau. Ndiamwire ndenda guciendia ciothe arajia ni ciaku uri ukwenda nacio. Baadaye akaniambia, Morio waugire ndukanda gwaka guku mucii. Na ni ndenda uke urehe mbeca tugaire ciana ici cianyu mugunda. Ndiamwira tuna first born. Arajia tigana nake. Reke tugae mugo.
tikuga my brother ni muru no he kirathimo atekire atia atethire. The same to our God. Ngai ni aroraga no retha kirathimo na no retia kirathimo na hinya. Ndungithio kira Ngai nengera mugunda nengera highways. You must turn your property to become a blessing. Bwana apokea sifa sana. Na ndio ndimwirie andu aingi na mwire andu anyu. Andu aingi mena migunda no tikirathimo. Ngai akira uthio thome thiini wa ibuku ria Exodus 20. Ona Ngai uria ciana cia Israeli. No uthio thome thiini wa Leviticus chapter 27. Nigetha Ngai aguteithie gucenjania kindu kiu na gitweke kirathimo. Jacob, Biblia inasema ya kwamba wakati aliambiwa from today you be called Israel, you be called blessing, akira mwena uyu ungi no amuthiganire no amukaribishire ni Esau uria wethaga kumuraga. Ngai ni atumaga kirumi na ruo na migwi cigarurwo ni Ngai itho ciaku igatwika kirathimo. Biblia ikauga in the book of Proverbs, I'll make your enemy to have peace with you. Ngai arotuma wigwatire kirathimo. Be loyal to God. Be loyal to government. Be loyal to your brother. Be loyal to your sister. La mwisho nikimalizia ya kwamba kuna jambo linasema be good. Ukoro we mwega. Na hii ndio namaliza naye. Joseph agitukana na andu matari fata nake. Ndio monire ni arathimo na ni endetwo ni ithe. No ndendetwo ni ithe tondu ni amwikaga uru. Endetwo ni ithe ni tondu ni ekaga atia? Ni ikaraga hakuhe na ithe. Njiraga andu agwitu kanitha ona angikorwo inukaga tu ona ukorwo nduri kindu. Na angikorwo ndukuona fair tumagira baba wanyu gakandika 100 ni agakiria thuri aria angemere atiriri nie murio wakwa ni andumeire credit no ndakamera ni mbeca cigana. Joseph wakati aliuzwa na ndugu zake walikosa kitu angechukulia. Onageria kumathaitha, onageria kumera mutikanjurage, onageria kumera ngumurehereire irio. Twika mwega riria mundu atwika mwega kuriwe. Mwathani Ngai agocwo. Twika mwega kuria ndio the man atwikega kuriwe. Aria mana kwira ni ndatwika mwega thio ndorere proti, thio ngurire mugunda, thio njirigire mugunda, thio ngurire proti na waria meja wa bururi. Ithuĩ twana twikega kuri inyuĩ hata nyinyi kueni wema kwetu. Bwana apokee sifa. Kueni wema kwetu. Maana ya kwamba wakati Joseph alienda na akauzwa na baadaye Biblia inasema ya kwamba akatoka akawa mkubwa, kukegea na ng'aragu kuri aria mamu thiganire na mamu ikire uru. Wakati walienda Biblia inasema aliona ndugu zao wakikuja, akaanza kulia machozi, akirira akihera mbele yao, akaenda akalia mpaka Wafilisti wa Egyptian wakasikia kilio. Baadaye akasema watu hawa wapewe chakula na warudishiwe pesa kwa kila mtu bagi yake na waende kwa amani. Aliwauliza swali moja, fafa wanyu ena thayo? Ndendire mamumenye niwe Joseph, lakini ndereheirie korwo ni angĩ no kũigua. Muthuri ũmwe mwari wa ithe witũ nĩ oingĩheana ngerekano ĩyo ya kanitha, na mari ashirika gwitũ kanitha no nĩ makiumire kanitha magicoka mwena wa Naikuru, makihitania makiuma gĩtengera mwena wa Kĩanda. Arĩa moĩ hau Eastmart hena mũtaro wa maĩ, makihitania mokĩte rĩ, muthuri mbere ĩndũ amenya mũtumia ũka thutha tarĩ makinya aratara mahitanĩtie, agitegwo nĩ tũhiga tũtũ wa bara, muthuri akĩgwa mũtaro, mutumia agwaga bara nĩ gũkena tondu muthuri akimwira Ngai anyitagira oguo. Ndire hinya no Ngai anyitagira, na kwari Christmas ndikariga no kwari Christmas. Muthuri mutaro hari atemetwo ha na agwite mutondo, mutumia agwaga bara ni gukena ni uria Ngai amunyitira. Akenete akimwira ngwiraga ati andu makibiriki makoria niki, akamwira nyina wa ng'ania muthuri ni undu wa kugutho igoko kwa kuganda egucio gakanyoroka. Riu muthuri egaragariria hau, mutumia athekire agioka kanitha munogo ni tondu wa muthuri uria onio ni Ngai. No tutiamenya kana ni Ngai kana ni ngoma kare kamutaro kau. Na ni honda kwira be good. Joseph akiuga mutikae ukona ngoro nditu, mutigecirie haundu ingithugunda kwirihiria uria mwanjikire, mutioi uria mwavile mlinifanyia, mlikuwa mnanisukuma katika baraka.
niwasaidie kutoka siku ya leo. Nimekwambia be good even to those who long you, because ya kwamba you'll become a blessing to them. They know what it is. Ina miothi wako dakika imwe mwere Ngai, nikiangalia miaka yangu yote nimeona naweza kosa kuwa sina baraka, but kwa nini ukanifanya nikuja Maridi siku ya leo? Ya kwamba nikajue sina baraka kwa maisha yangu, ya kwamba nikaelewe kuna mali na kuna baraka, na kumbe nimekuwa nikikibizana na baraka na mali all the days of my life, na kile nilikuwa nahitaji ni baraka. Kirathimo kia Ngai gitimagwo thutha ni maithori kana kia. Kirathimo kia Ngai gitirehaga kia moshi. Muthuri we amutumia we mwanake ira Ngai umuthi cenjia ciana ciakwa itige gutwika ciana itwike nginya kirathimo. Oi Ngai hindi no ndiarera ciana reke itwike kirathimo itigatwike maithori itigatwike kia. Ona ngikone twatwikire maithori kana kia kuri aciari aitu twaguthaitha Ngai twima ciana citu itigatwike maithori kana kia itwike kirathimo. Wira uyu turaruta Mwathani angi matwikire ngombo ya mawira maria marutaga Jehova tondu mationaga umithio mationaga anja. No mothe toria Biblia yugaga thiini wa Deuteronomy twaguthaitha reke mawira ma moko maitu matwike kirathimo. Reke wira wa moko maitu twike kirathimo. Reke utungata witu twike kirathimo. Reke wira wa moko maitu Mwathani reke twike kirathimo kuri andu aitu. Reke matwike kirathimo kuri ithui. Rerera Ngai tu, hoya Ngai tu dakika igiri. Dakika igiri ni 2 to 120. Lakini it can change your life. It can change your family. It can change your testimony. It can change your life from today. Ira Ngai agucenjeria mutumia atwike kirathimo. Ira Ngai agucenjeria muthuri ucio atwike kirathimo. Ira Ngai agucenjeria aruti acio a wira matwike kirathimo. Ira Ngai agucenjeria boss atwike kirathimo. Ira Ngai acenjie maundu mothe matwike kirathimo. Ne tondu kirathimo kia Ngai gitimagwo thutha ni maithori kana kia. Na kirathimo gitikuaga, indo ni ithiraga, utonga ni uthiraga, ngari ni ithiraga, migunda ni tunyanagwo. No kirathimo kia Ngai gitithiraga. Kirathimo kia Ngai gitihukaga Mwathani. Na rikona uhote kurugama tu na maguru maku nguhoere thiini wa ritwa. Okona uhote kurugama tu na maguru maku thiini wa ritwa ria Jesu. Angikohe kindu hoyaga ni haria. Mimi nimekuwa Muislamu for 5 years. Sitakagi kupeana hiyo testimony sana. Niliingia Uislamu kwa ajili ya mashida. Aunti yangu alikuwa Muislamu na bwana yake alikuwa imamu wa msikiti wa Dodora pale Dunia. Na mnajua Waislamu wanaomba 5 times in a day. Wanaamka asubuhi na mapema, wanatabiria siku. Hii siku isiwe jema kwa kafiri, isiwe nzuri kwa wao. That's why unaona wana prosper. Enda kununua kitu kwa Muislamu. Hawezi ukaona Muislamu akienda kanisani abarikiwe. Hawezi ukaona Muislamu akienda kanisani afanywe miujiza. Anaendaga kuabudu. Hiyo ndio biashara ya Muislamu. Maana already amejua siri ya kuomba. Unamkutaga na 1 million kwa mlango, anakuambia naenda kuswali. Lakini wa Kristo kwanza wakute sio wetu. Anasema Wakikuyu kuya is my policy. Bwana apokee sifa sana. Kanage kwa mauga gati ya kuya is my policy. Diga ishi ona gaida reda ilimu niguo tugaga. Na hati ando Biblia irauga ogu. But for them the Bible says we shall decree a thing and that thing shall come to pass. Iragai, I need your blessing today. No ukona mwiri utari na thayo, ukagione shukari, ukagione diabetes, ukagione cancer. Nderia papa witu hindi erirwe na cancer na ringi akirwe na diabetes. Nderia papa gwitu gutire cancer. Na nikamwambia kwamba na sahi it is kutoka 2012 hana cancer. Because the mwiri waku no nginya utwike kirathimo. Aria ciugo igiri tu na Ngai tugithi kunengera taito. Tuge tukukite kugira kirathimo na Ngai witu ni agutuhotanira. Hinga maitho maku twire God, I need your blessing. In the book of 2 Chronicles chapter 7 from chapter 4 from verse 7. Mundu gwitwo Jabesu akira Ngai na rikorwo wa ndathima ko ndathima. Nayo mihaka ya bururi wakwa ya muturire wakwa umitheremie. Biblia yuga Jabez was so honorable than his brother.
no atũrĩte na ruo na kĩeha tondũ ndarĩ na kĩrathimo. Nĩ arĩ honorable no ndarĩ na kĩrathimo. Twĩna andũ mena indo nyingĩ, twĩna andũ mena ciana cia Amerika no matirĩ na thayũ. Mĩĩrĩ yao ĩna mĩrimũ ya cukari, mĩĩrĩ yao ĩna kĩndũ gĩtagwo arthritis, mĩĩrĩ yao ĩna asthma, mĩĩrĩ yao, family ciao, andũ ao nĩ maranyua, gũtirĩ mwana ũrũgamĩtie nĩ kĩeha. No Biblia ikauga Ngai nĩ acenjagia rwĩmbo rwa mũndũ, na mũthĩ Ngai twĩ mũthenya wa mũthĩ Jehova Investors Day in Maridi nĩ tondũ wa Favor Garden. Ithĩkĩrĩria favor yaku Jehova igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, na wĩke maũndũ mega na maũtugi. Wĩ Ngai na rĩkorwo waigua tha, na rĩkorwo waigua tha. Twĩna aciari maratũthikĩrĩria mararĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao. Twĩna andũ maratũthikĩrĩria menja wa bũrũri nĩ kũgio nĩ mĩĩrĩ na cukari. Baba ndagũthaithire mamie mũrwaru cukari, ngĩkwĩra Ngai Mwathani ndũkareka maitũ akũre na mũrimũ wa cukari, no kĩmũhonia Ngai. No mũthĩ Ngai ndarĩria aciari arĩa maratũthikĩrĩria na andũ arĩa maratũthikĩrĩria nginya arĩa arwaru Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkenerera indo mũrwaru, no ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩa ũheanaga Ngai. Ndahoera aciari na andũ aya othe kĩrathimo gĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ ndũtiagĩra andũ maũthĩ. Wĩ mwĩhokeku, magirie maithori ona arĩa matũtũmire tũke tũmonere mĩgũnda. Jehova maririkane no tuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Wĩra ũrĩa marutaga, maũndũ marĩa mekaga matuĩke kĩrathimo, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Mwathani wakwa welile Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndilĩkĩha. Nĩ wega Mwathani wakwa welile Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndilĩkĩha. Halata kwothe rĩa twendaine, hamwe na aciari akwa, wende ngĩoka mandiganĩrie, nowe ndũkandie. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani wakwa welile Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndilĩkĩha. Nĩ rĩithaithana rĩa ngoro citũ Mwathani, twĩ mũthenya wa Investors Day. Nĩ warorire Maliland na ritho rĩa tha, ũkĩmetĩkĩria magĩa na project icio ciothe makoretwo nacio Malindi na kona ciothe cia Kenya handũ ciarũma. Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ thengia, tũra wĩ kĩrathimo kũrĩ o, nĩ tondũ Ngai mangĩtuĩka kĩrathimo, nawe nĩ ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ o Jehova. Ariũ a ithe witũ na ariũ a ithe witũ na aciari aya mokire gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa me diaspora, na andũ arĩa watuĩkire kĩrathimo kũrĩ andũ a diaspora Mwathani, ũkĩra Ibrahimu thĩinĩ wa Ibrahim, Genesis chapter 12, I'll bless those who bless you and I'll curse those who curse you. Father, become a blessing to these people. Ona arĩa maratwĩrorera na arĩa matũmire andũ ao, ona kanitha wa Gĩtengera, ona Barũthi TV, ciothe ndaria Ngai ũtuĩke kĩrathimo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Kĩrĩa tũgũkĩte gwĩka ona Investors Day, tũgũkĩte kũgĩra kĩrathimo, nĩ tondũ twanagĩa na mbeca ikaga kũnyita moko. He hĩndĩ twarĩ na mbeca tũkĩremwo nĩ kũgũra mĩgũnda, nĩ tondũ Ngai tũtiarĩ na kĩrathimo.
no mwathani muthenya wa umuthi. We surrender ourselves to you. In the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit. Tumepigia Yesu makofi na shangwe na vigeregere. Tupigie Bwana shangwe na vigeregere. Maana he have become a blessing to us. God bless you so much. Thomaga kanitha wa Kingdom Seekers, Glorious Korege Tegera, through the Eastmart Supermarket. Na Mungu akaweza kuwatendea mema. Ni speak on behalf of Farodhi. Farodhi tutiuma nake muthenya wa umuthi. Because of 1, 2, 3. Na ni tondu wa maundu matiganite. Na ni tondu wa situation iramukorire. Na ti situation njuru. But tondu Mr. Maina ari muno kuga ciugo ici. Nigutia Ngai ni tondu wa Maliland. Na juge Maliland is company itself. Praise the mighty name of the living God. Na ya rugama arutia wira ni waya. Na ke Farodhi kirekaga ni kwendia mendageria migunda kuhetukira platform ya Farodhi TV. Na ke Pst.Ngaruiya niwe chaplain wa Maliland. Kwa hivyo mahali popote wako na shamba, I must go there to dedicate their land and every services that they have. So from there ni joka ku dedicate na ndi handu nyitanire na horo wa wendio wa migunda. Bwana asifiwe sana. Migunda ni ya Maliland. Farodhi TV wirayo ni gutangatha na kwendia ki migunda na gukumemerekeria maundu maria mothe ungenda, mohiki, bisha, maundu macio mothe, birthday and everything. Na mimi kazi yangu ni kuhubiri na kutangaza injili na kumuhunjiria kihunjio ta kiu mutakwendaga gia kirathimo tondu murenda mbeca. Mbeca no iguka tondu mwendaga kwirwo you are a drofa is coming. No ra drofa yendaga mbia nacio irehagwo ni kirathimo. Koguo angarieni the source of the money and God will bless you so much. Thank you the CEO of Maliland. God bless you so much. Na investors wote na walio nje ya diaspora, washirika wote wetu wa online diaspora and gov online members, God bless you so much. Niye kire ingimwira angikohe kundu ingimwira muigithie migunda na mugure migunda ni thiini wa Maliland, because I know them na ni moi dedicate ka migunda yao itonete title D. Kwa hiyo before I dedicate their lands na kindu mabaga ni kunyonia ki title D. And that's why unasikia kwamba gutie handu muri mwathie muga complain. And I know he mundu iguku ajirire ni agorire mugunda guku kindu 5 years ago mwena wa Dakacha na njira ndari ona title no kaguka guthibitisha onekana ya guku ni akuona. For me, I'm telling you the truth that this is a place you can invest with. God bless you so much. Na Mungu akaweza kuwatendea mema. Bwana apewe sifa sana. Muikara tata mnaenda kuitio sadaka. Mnakaaje kama mnataka kuitishwa sadaka? So Mungu aweze kuwabariki sana na aweze kuwatendea mema. Shalom. Karibu sana CEO. Tupige Yesu makofi mazuri tunapokaribisha CEO. Ungikorwo hihi ni wahetũkĩrĩirwo nĩ mũthenya wa Sunday gukorwo thiĩte kanitha nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, kiugo kĩa muoyo wa kundĩrio from the source. Nĩ njũĩ aingĩ anyu mamenyete kuonaga Pst.Ngaruiya mĩtambo-inĩ no ũmũthĩ mwanyuĩra gĩthima kĩrĩa wanyuĩra hau kando ya gĩthima. Koguo nĩ tũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa our chaplain Dr. Ngaruiya gukorwo anyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩa ũmũthĩ, na nĩ tũkũigua tũnyihĩte mũno. Ona inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka atũmwo nĩ andũ arĩa matuĩkĩte a kũmũtũma, ona gwĩtĩkĩra inyuĩ mũgũrĩte directly gũka nĩgetha tũgĩe na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, no kũmenya twamenyire thiri ĩmwe tũrokenagia Ngai nake Ngai akwegekage. Na kwegekwo kwa Ngai gũtihana kwegekwo kwa mũndũ. Nĩ tondũ Ngai angĩkwegeka ũguo ũtuĩke nĩ ũgũtheka, he kĩũndũ kĩ haha kando na nĩ ũgũkena. Ndaigua mũtungatĩri atũhunjĩria maũndũ macio mothe matano ĩ. Ndeta kamũico nĩ ndauga atĩrĩrĩ,
maundu maya mothe ri ungihota atia kumeka no mahingie no mekire thutha wa kumenya kwi Ngai na gutambura hinya wa Ngai na kumenya Ngai ari hinya na niwe mwene indo ciothe. Ungirikia kumenya ati kwi Ngai ri no mwitigire no menye nene wake ri maundu macio mothe ri ndungikahuthira ungumania muthenya ono umwe. Na kumenya Ngai na kumenya hinya wa Ngai na kumenya unene wa Ngai ri no nginya uikare na wendi wa Ngai na no nginya uikare uria Ngai endaga na wike uria Ngai endaga. Kahe kamwe baba wao akoririe atiriri gakirora ndege ta icio tonire muthenya wa umuthi na ni njui no umuthi he mundu ngirikia hao kugo na ireguo njugire. Kahe kau karorire arorire ndege yo ikuria atiriri my son ndege ri urona haria ri eigana atia. Kahe gakirora uhi gakimwira no Ngai igana ruhi ruru rwakwa tondu kamiona ni mwana gateka ngagathia gacora raini ya hoiti kore iguru we ngiurio ndege yo igana atia ngiuga igana atia githiri igana ruhi rwaku tondu wona gatari kanyamu karathi gacorete ithe gikera wona ta igana oguo we ni niguo ndirona igana. No muthenya umwe ni mathire ithe ni mathina Kahe kau airport gagithi gakiona ndege ta iria tuonire kindu kinene muno na ithe gikoria atiriri my son ndege iria urona igana atia akiuga he ni kinene giki no gikuia andu 1,000. Ithe gikera atiriri nuona ndege iria ndakuririe ukinjira igana ruhi rwaku no we no wona umuthi wauga no ikuia andu 1,000. Tofauti ni atiriri haria yari na haria ri umuthi uri ni tofauti. Koguo umuthi ni gumikuiriria wa mikuiriria muno na nikio giatuma wone unene wa ndege iyo. Hindi ria waraihiriria Ngai ri uguo noguo wonaga maundu make me haraihu no hindi ria wamukuiriria maundu macio mothe ri ni wonaga unene wa Ngai na warike kuona unene wa Ngai ri ugatambura Ngai na koguo maundu maria utaunu gukorwo gika ri ndungika tondu ni wamenya kwi Ngai na kwi Ngai wi hinya. Thengio muno ithuĩ no Ngai watumire tunyitane na mutungatiri na ngwenda kuga Pastor Faruthi na tigutuka ndatuhuka no ko Ngai nyenda kumutua pastor onake na agitunyitithania turi andu atatu uguo na nitukorwo tuyu undu umwe ndugu itu ndikenagia ngoma nitukorwo tuyu uguo tondu ngoma ndendaga handu hena ngwataniro no nituhoyaga Ngai aturie ndugu yo itu ni tondu ni ndugu to ithu irateithia nginya andu angi tugatuika kirathimo kuri andu angi andu nginya matatu by the way. Tareke inde mwire andu acio matumite muke guku muthenya wa umuthi ri aingi ao over 90% tutire twacemania one on one niguo mutungatiri aingi ao tutire tuonana nao one on one tumoe na maritwa maria twandikaga na maritwa maria tumonaga thiini wa YouTube no andu acio ni matwihokire tuikaraga turi atatu mutungatiri maita maingi aikaraga gatagati gaitu ndaikara haha mutungatiri gaikara Faruthi agaikara haha uguo tukaiga thimu mbere itu kana kamera mbere itu tukera andu aria twi mugunda-ini kundu kuria tuona na ni kwendia turendia na turendia bei ino na tukoya video tukamatumira gutwihoka peke yake ri magatuma indo ciao na ithu tukira no ndu umwe uguo mwatwihokera indo cianyu na ithu tutikamuguithia wagura mugunda tatuwi utari watuona o gutuigwa mutambo-ini na reke inde mwire ona ingenyu haha ni njui wanahurwo thimu ni mundu wina kuu nja wa bururi agakwira na he mugunda ndiragurire kambuni ingiretwo Marirandi ukamba ugatithia hanini ukamuria andu cio nyumoe wega ona kwina andu manarehe uregani munene muno ukiwira mundu ucio uragutuma atiriri yungitunywo mundu akauga thie urihe ni ndimoya andu acio na mundu ucio ndari atuona na nikio tuokire nigetha tugerie gucokia confidence ya andu aria maguraga migunda guku bururi-ini na nja wa bururi tumere ati there is another chance ya kuinvest no okorwo nduratunywo mutungatiri aria uhoro wa andu manatuma na millions of money na makagerio gacira-ini gaceke noguo niguo kuri ici thimu citu muthenya tuhuragirwo thimu ni andu makiriraga magitwiraga maundu maria magereirio ni andu ramehokete na mundu ugutumira mbeca mwakire nyumba ya milioni mundu ugutumira mbeca umugurire mugunda mundu ucio nyakwihokete no ugakora andu acio wihokete nio macokaga gukorwo ati nio maragucokia nathi na angi magatua matua kabangurage mugunda direct he mundu itoe tondu ndagira mwena uyu ungi ni ndiraumizwa. And just the other day
His Excellency the President Everoni wa Rwanda athiete ku agakora kambuni imwe rendia buroti cia 50 by 100 agitheka muno na ekereho nginya news-ini na akiheana karugano ati nioi andu aria mari nja wa bururi aria magerete kuigithia Kenya uria makoretwo makirina na makinyarirwo ni andu aria mehokete guku na akiuga undu ucio ni wakinya mwisho tondu ni megwika undu ugutuma andu acio makaigithagia bururi wa Kenya na matigatunywo tondu na thirikari ya Kenya ni irabatara mbeca iria ciroka na mabũrũri ma nanja. Ni ndiracokia ngatho ni tondu so far ni twikite project nyingi muno na tukarikia na tukaheana title na gite kiu ikariire gikarirwo nyandu ingi muno mokite oguo ukite muthenya wa umuthi twina igongona tariri tukite nyundu wa project ingi umuthi tukite nyundu wa project iretwo Favor Gardens. Angĩkorwo ndũramenya kũrĩa tuma hau hetagwo Marereni no project yenyewe iretwo Favor Gardens. Kiugo kĩu Favor nĩ ndirikanaga nĩ mũtungatĩri wa hunjagia thĩinĩ wa kĩhunjio gĩake agĩkorwo he handũ aheanaga ũhoro wa Favor na project iyo tũkĩmĩta Favor na nginya ũmũthĩ ũyũ ĩgĩtuĩka Favor. Ona arĩa magũtũmĩte makwĩrĩte thiwone buroti ĩyo ya Favor Gardens mwena wa Malindi. Tura wikaga wega tondu ndui muthenya wa kurikanwo gakorwo uriku. Umuthi ni watumĩtwo rucio no ko nwo gatumana kana mwana waku ni agatumana kana maundu ma muthemba ucio. Utakumenya nĩ by the way. Ndauga guo nĩ tondu Ngai ithuĩ ta Mariland nya turirikanĩte. Last year nĩ twatuĩkire he handũ twatuĩkire nominated thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa buroti nja wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa twĩtaga diaspora. He handũ twatuĩkire nominated thĩinĩ wa iheo ciĩtagwo Boya Awards iria mokaga magachunguza nginya ũtoĩ na nĩ wamenya kambuni cia kwendia mĩgũnda nĩ nyingĩ mũno koguo magacagũra kambuni cigana ona cigatuĩka nominated no thĩinĩ wa category ya diaspora nĩ twaheirwo kĩheo gĩkĩ mũno na mbere last year na kiandĩkĩtwo Maliland Realtors Limited awarded Brand of the Year 2022. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrĩa twaheirwo mwaka wa 2022 na tũgĩũka na tũgĩcokeria Ngai ngatho tondu nĩ wega gũcokagia ngatho hĩndĩ ya maũndũ me mothe. Mwaka wa 2023 ngwĩciria nĩ kĩndũ wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ hetũku nĩ twanominatetwo na tũgĩtwo igongona inene mũno kũrĩa mwena wa Safari Park. Na thĩinĩ wa igongona rĩu nĩ wanominetwo wathiĩ ndũmenyaga kana nĩ ũkũheo kana ndũkũheo. Harĩ kambuni ciothe iria ciendagia mĩgũnda thĩinĩ wa Kenya cianominatetwo kambuni 10 na Mariland Ngai agĩtũma tũkorwo tũrĩ amwe marĩa manominatetwo thĩinĩ wa igongona rĩu harĩ kambuni icio 10. Na twakinya igongona-inĩ rĩu kambuni iria ciatuĩkaga atĩ nĩ cikũawardwo harĩ icio 10 nacio ciarĩ 3 na Ngai nĩ mwega tondu he kambuni icio 3 nĩ twaheirwo kĩheo gĩkĩ. Kĩheo gĩkĩ twahereirwo Safari Park wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ thiru na twaheirwo kĩrĩ kĩa Maliland Realtors Limited voted Star Bloods Kenya 2023 Consumers Choice Possession 2 Real Estate Land Diaspora Market. Thank you. Koguo he kambuni ciothe iria ciendagia mĩgũnda harĩ 10 iria cianominatetwo twaheirwo Possession 2 thĩinĩ wa diaspora. Na gũkorwo tũtikarĩte mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ twĩna mĩaka ĩna peke yake rĩ nĩ kuonania hena ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa kambuni ya Mariland. Tũtirikĩrĩ anene ũguo mũno no Ngai nĩatũmire tumĩre harĩa mbere na tũkĩhota gũkorwo tũrĩ mbere nginya ya kambuni ciĩna over 20 years thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda. Na nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, diaspora market nĩ tofauti na market ya gũkũ Kenya. Tondu andũ arĩa tũndiraga nao na kũrĩa nja ndakwĩra ũndũ ũmwe, gũkũ Kenya ũgĩtĩra mũndũ buroti nĩ njũke nyambe nyone ũnyonie taitũ ũndware buroti-inĩ nyambe ndĩhe 10% ndume wakiri nĩgetha njoke ngũrĩhe. Arĩa magũraga through trust
na muthenya wa mothe muoka kuhingia kana gwikira trust yo menayo mukonde ate magurire no muthenya mwa confirm mundu ucio no guama nikio ndimwirire hurwo mbica hurwo nginya bekonini mundu uria one uguo gwathire niguo gwathire oigongo-ini ni riu ri tutumire oro uguo ni twaheirwo kiheo kingi kiha oko Starblats na kwa na kambuni nyingi muno na hari utwiria wao ri hari utwiria mo mekaga muno wakwenda kumenya atiriri andu aria mari nja wa bururi ri hindira marandiru na kambuni ici guku thiini wa Kenya ri ni CEO ri ukoragwo ri most available kudiru na andu acio uririkane kambuni nyingi ungihura thimu ithia kuri aruti a wira thimu yako eturaga ri 24/7 on nginya internet na niwe the ina mathaa tofauti kwa mundu gukira thaa 10 cia tuko kwa mundu gukira thaa 7 cia muthenya akuhurire thimu cia thaa 7 nowe ni thenya wi toro ndira kwa thimu ya mundu ngomaga ndimigite hau uguo nigetha wona wahura tukaria nawe na ukaigana no ngwire andu a diaspora matukona na ihenya ria kurenga thimu ni mwarie nake nginya iwe ne iganira riu wona iganira riu mukirane kwa heri na thutha wa twerio cio wothe wa Starblats I was awarded this riu eno egitwo ate mutungatiri egitwo turafika na egitwo atia tamere yandikitwo wow siupigie Yesu makofi kwanza. Inaitwa Peter Maina. Kwanza inaitwa Starblats Pst.Ngaruiya Realtors Limited CEO of the Year. Praise the mighty name of the living God. Dara kuga. Bwana apokea sifa sana. So when you become a blessing, by the way, this man is committed. Hata alinionyesha how I can become committed to my members. And may God bless you so much. So amepatiwa the CEO of the year. Na to God be the glory. Amen. Amen. Thank you so much. Na ohone twakheirwo the certificate. Na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu mutungatiri kuma hindi twaheirwo iheo icio ri ngwiciria tutikoretwo na giikaro tondu muthenya ucio twaheagwo iheo ici niro nawe wa graduataga niguo wa graduataga ithu tugithimwo na na githimwo na uyu ungi na tutikoretwo twananite thutha ucio koguo ri igongona ri umuthi ri ndirenda kuricokia mwena ungi owe nawe watubundithirie riri gucokagia ngatho hindira maundu mothe mathie na mbere memega memoru hindira wetereire cokagie ngatho hingo ciothe tondu Ngai nyendete igongona ria gucokia ngatho rikana ndiro mahonirio mangu uria wacokirie ngatho Jesu gire atiriri hari andu acio no mundu umwe warikana gucokia ngatho koguo igongona ria gucokia ngatho Ngai nyaririkanaga ucio mwe cokia ngatho ndarekereirwo ati athioro uguo atanotizitwo no ni notire hena mundu mwacokia ngatho ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa hau Ngai atukinyitie iheo ici ciothe na ngwenda mutungatiri iheo ici tondu ni ithuĩ tuhetwo na ni ngugira haha ici iheo tungirari ithuĩ nayo tutingiraheirwo ona ingirari na barũthi na tukorwo tureta tutingiheo ici iheo cihetwo andu a diaspora na arĩa othe magũraga mĩgũnda kwa Mariland nĩo ene iheo ici na koguo andu a diaspora Ngai amũrathime tutiũĩ nĩ amahũrĩirwo thimũ ona rĩu igua kwĩna opinion poll ĩrekwo gũgatuĩka atĩ nĩ ũtongoretie thĩinĩ wa gĩthurano tutimenyaga nĩ amahũragĩrwo thimũ na tutimenyaga ĩkagwo atĩa no nĩ tũcokaga tukerwo atĩ tũraca atĩ tũrĩa interviewĩte andũ 3,000 arĩa ũragia atĩrĩ Kai niĩ ndi andũ acio ndiamonire ũkariganĩrwo andũ 3,000 rĩ harĩ population ya Kenya nĩ kĩndũ kĩnini mũno no wage gũkinyĩrwo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici na mũtungatĩri nĩ gũhoyana gĩtĩo ũciamũkĩre na ngatho nĩ tondu maya nĩ mawĩko ma Ngai maya ti mawĩko maitũ maya nĩ mawĩko ma Ngai. Amen. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno tigai kũina kũrĩa kanitha tũmenyerete mũini ũrĩa ndĩraina haleluya
niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo cio ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua. Tiramũkagĩra kĩrathimo aikarĩte thĩ. Mũtikabundithio nĩ harĩa mamenyire kũikaraga thĩ wabici. Rĩu mũtikamarore, nĩ tũrũgame ithuothe, tondũ twerwo kĩrathimo gĩkĩ nĩ gitũ. Na tondũ nĩ gitũ andũ a diaspora na kũrĩa guothe thĩ ya Roma, rekei tũkĩamũkĩre na ngatho mbere ya Ngai. Gatũrũme ka ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Mũthamaki wa riri, nĩ tondũ onene na ũhoti wa rĩtwa rĩaku, nĩkĩo twatũngana mũthenya wa ũmũthĩ na ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana ci kũndũ gũkũ mũtũũra muoyo. Mwathani, tũgĩũka gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Mariland, oh God, nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ wothe wonekanĩte, na nĩ tondũ nĩ maruta wĩira nĩ tondũ wa ũhotani wa rĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa customer irio mahete gatũrũme ka ũthingu. Na ithuĩ Mwathani nĩ twauga nĩ thengiũ, nĩ twaciamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa Mariland, na nĩ twaciamũra ituĩke kĩrathimo, na nĩ twaciamũra ituĩke kĩrathimo ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iheo cianaheanwo ikaga gũtuĩka kĩrathimo na kwaga kũrehe riri kwĩ mũndũ kana kwĩ kambuni Jehova, no twarie Jehova awadi ici Mwathani, reke ituĩke kĩrathimo, reke ituĩke riri thĩinĩ wa Mariland, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatũrũme ka ũthingu, rita rĩa mbere kĩheo kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ Jehova gatũrũme ka ũthingu, arĩa othe mehokekete nĩ ũndũ wa customer cia diaspora mũtũũra muoyo. Kĩheo gĩa kerĩ na gĩa gatatũ kĩaneo the CEO the ear Mr. Maina, gatũrũme ka ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Mwathani Jehova, ta kambuni ya Mariland Ngai, nĩ twauga nĩ thengiũ Jehova, na ithuĩ investors mũtũũra muoyo nĩ twagũcokeria ngatho, na ndĩrakwĩra ũtĩo na wambarare, na kuma ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo rĩnenehio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twagũtĩĩa. Amen, amen. We receive it with thanksgiving. No nĩ ũhotani, nĩ harĩa mũtoĩ rwĩmbo na nĩ mũhũtire nĩ ingĩamwĩra ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ, nĩ tũhotetwo maita maingĩ. Ũguo mũinaga ta kaseti gũkobia rwĩmbo rwene, no ũhotani ũyũ nĩ witũ. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. God bless you, God bless you, God bless you so much. Thengiũ mũno mũtungatĩri na andũ othe. Nĩ tũkũingĩra mwena ũcio ũngĩ nĩgetha tũrĩkĩtie. Ngwenda tũhũthĩre ndagĩka nini mũno ndagĩka ĩno rĩu nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega. Ngwenda kũ introduce andũ aya twĩ nao haha mbere ya mũrona magemete ũguo. Nĩ part ya timu ya Mariland tũrĩ aingĩ, na ngwenda kũ ma introduce na marĩtwa mao nĩgetha tũhote gũ save time. Rũgama tũrũgamĩte ũguo, rũgama. Mũthuri ũcio etagwo Wawerũ, na Wawerũ wĩra ũcio wothe mwena ũrutĩtwo kũu, ũyũ nĩwe ground manager kũu gwakinya mwena ũcio. Ũhoro wa gũthiĩ kũiriga, gũthondeka gate, gwĩkĩra bacon, maũndũ macio mothe rĩ nĩ Wawerũ ũrutaga, na nĩoĩ gwĩtũma. Ũngĩmwĩra thiĩ ũrute wĩra ũcio rĩ, nĩoĩ harĩa ambagĩrĩria na harĩa arĩkagĩrĩria. Ona niĩ mwenye ingĩrwo ruta wĩra ũcio rĩngĩ no ũndorie tondũ ĩyo ti raini yakwa, nowe nĩoĩ wĩra ũcio. Ngai akũrathime Wawerũ. Wetagwo Tabitha. Tabitha nĩwe our diaspora client manager. Nĩ tondũ andũ acio hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kũhũrĩra thimũ
na kunjira maundu mao mothe njoka ngamahando over harĩ Tabitha nigetha ahote kũmamanagĩra account ciao, tondũ rĩngĩ mũrĩhĩre wa mbeca mũndũ ararĩha tũnini na nĩ ekũbatara rĩngĩ gũkorwo akĩupdate-wo akinyĩte ha nĩkĩ tũthiĩte atĩa rithiti ciake ciothe maũndũ macio mothe no mũmanagĩra maũndũ macio mothe, na nginya akorwo nĩ taitũ mũndũ andũ mahũragĩra Tabitha makamwĩra tũkuĩre taitũ citũ, tondũ niĩ wanjĩra nĩ ngũcoka rĩngĩ ndiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ndĩ namo. Koguo no managĩra account icio cia andũ acio me diaspora. Ngai akũrathime. Mũnini wake haha etagwo Eva. Sorry. Koguo maũndũ macio mothe Tabitha ekaga mateithanagia na Evelyn nĩ tondũ nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũingĩ. Nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũingĩ na nĩ njũĩ ona rĩmwe andũ a obici nĩ mainũkaga makamatiga obici makimake sure atĩ maũndũ macio mothe mathire kwagĩrĩire. God bless you. Mwena wakwa wa raitio haha tũikarĩte twĩna Pst.Ngaruiya niwe chaplain wa Maliland. Nĩ tondũ nĩ twamenyire thiri ĩmwe atĩ ũngĩambia na Ngai no ũkarĩkia na Ngai, wambia na mwĩrĩ ũrĩre gatagatĩ-inĩ, na nĩ tũbundithĩtie maũndũ maingĩ mũno tũtanoka kũmenyana nake. Tũkũona kahinda karitũ ga kwendia mĩgũnda tondũ tũtiũĩ atĩrĩrĩ mĩgũnda nĩ ĩkagwo dedication, mĩgũnda tũtiũĩ mĩgũnda rĩ nĩ ĩtigithũkanagio na maũndũ ma nakũu gatene, no kuma twamenyire rĩ Ngai nĩ tũkoretwo hamwe na ithuĩ mũno, na tũgakorwo andũ aingĩ ona kambuni nyingĩ cikĩũria nĩkĩ mwĩkaga mĩgũnda yanyu atĩ mũhingũraga project na ĩgathira, tũgakĩmera ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ thiri. Thank you so much. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na niĩ nakuma twamenyana na mũtungatĩri niĩ nĩ ndamenyire maũndũ maingĩ mũno by the way, na nĩkĩo kwĩragwo ũngĩikarania mĩkora 10 wa 10 no ũmwe nĩwe we, no ũngĩikarania na atungatĩri ona no ũrĩkora wĩkĩ. Rĩu na kũgena gakĩhunjia kiuga atĩrĩrĩ atĩ Maliland kwĩhĩndĩ anjĩrire kaũndũ ĩ ngauga koguo nĩ ngũhunjagĩria mũtungatĩri ona niĩ. Koguo na idakora nĩ ũnyitaga na agacokeria Ngai ngatho. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na kĩroho. Ũcio nake etagwo Mĩri, na Mĩri ngwĩciria gũtirĩ kĩndũ atangĩendia. No enderie thamaki maĩ bora tu wĩtĩkĩre woe thimũ yake agũkũiguithia. Ũkũgũra buroti 2 ũgũkora wĩna icio ũkoragia ndagũraga 2 wathire ate ngĩgũra 5. Ũyũ kĩheo gĩake reke njuge atĩrĩ ona waingĩra obici nĩ ũkoraga ũyũ kĩheo gĩake nĩ kwendia na customer relations agũgũtwarithia kahora. Rĩu ona ũkĩgũra ũkaigua nĩ wĩiganĩrĩte tondũ meraga atĩrĩrĩ mbeca ciĩ mũhuko wa mũndũ itiaragia mbia, no ũngĩhota kwarĩria mũndũ wega ũmũhe information wega rĩ, information is power. Gũciruta na agũre mũgũnda rĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, no rĩ njio yothe nayo. Thank you so much. Ũyũ nake hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri atarĩ tondũ rĩngĩ arĩ maũndũ-inĩ ma kanitha, o mũthenya wa kĩroko nĩ atongoragia mahoya thĩinĩ wa Maliland, tondũ every day nĩ tũkoragwo na kĩgongona gĩa kĩroko gĩa kũhoya Ngai na gũcokia ngatho. Oho ona agĩtongoragia ũguo he handũ akinya akaiga kando tondũ no akwandĩke kana akũbute na uge nĩ raini ya wĩra, kana mũndũ mũhonoku ndabutanaga ngĩmũhete madaraka macio ithe ndegũbuta. Thank you so much. Etagwo Alice ndaragia mũno, ona angĩũka gũkwenderia kaburoti kahora ũkĩria rais wagũre no cash na no aigĩra deposit, ũtoe deposit ĩkauma kũ, no Ngai nĩ akaheana na gakũmĩrĩrio ũguo no goko kamwe haiya ĩno mĩa buroti yo ndarĩkirie kũrĩha. Thank you so much. Rĩu reke inde mwĩre ũhoro rĩu ũndakĩ kweherera rĩu ũyũ gwakinya nĩ biashara ũcio ndoĩ kweherera ũcio oĩ kama ni biashara tufanye tumalize tuende mambo ingine. Tiga ũthiĩ ũkĩmũhe ng'ano cia marimũ na kũu ũguo atĩ anga Raila arekire anga Uhuru arekire anga Ruto. Weteigĩrĩra biashara metha igũrũ twaragĩrie biashara na angĩaga kwendia anyitagwo nginya nĩ stress. Ira ndĩramũgũrire aikarĩte ũguo ndĩrona mũndũ wĩna ihoru ndĩramenya ũngĩona ũguo ira ndũnendio nakĩ. Rĩu ndirahota gũtira ngĩmũria maũndũ maingĩ. Ũyũ gĩkeno gĩake nĩ ũmũrehe project ũmũigĩre metha igũrũ endie atũre mũkenu. Ũcio nĩguo endaga wa kũmwĩka ũguo rĩ ngũcicia cia kũingĩra matitwanaga wega citakũingĩra mũno. Thank you. Ũcio etagwo Maureen, ũcio ngwĩciria ekĩrathi no arathi na mbere na kũbundithio, gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ĩ
koguo ekirathi no arabundithio na no arathi na mbere na gutorera mikora thiini wa kambuni uyu angikorwo uguo nyegukwira uria ureciria tondu ekete degree ya criminology agikorwo uguo tau no arore uguo tau tuma hanyu kuhe report andu ayo monire atia kana he mundu ukitana ni anjuru uguo no riu ri criminology ri mundu arika wira uri kwa andu Ngai criminology makire ukuo mawira no uria wikuo no niguo mundu abakuoya niguo akioya wira ucio wa sales niguo arathi na mbere na kuruta na so far githeti mwega. Yes, thank you. Ukumenya mothe thank you so much. Ucio nake etagwo Danieli wona wa muona uguo gwakinya tumibango twihowe tumibango twihowe tau akorwo transport gwira organize guku uguo maundu magathie wega uguo tugakinya wega uguo ati turoka tugakora ithue ngari citu etereire tukaingira tugatona guku uguo ikifika ni kupanga hiyo maneno anajua kupanga na tukubanga ona sura yake mwenyewe ri ni hega kambuni security tondu wa muroro uguo hana twafunjo uone koguo nari hau nitumenyaga security ya Maliland bado iko sawa na maundu mangi maingi. Thank you so much. He muthuri wetagwo Joseph na Joseph gweciria riria itari kuo ndimwihokagira Maliland itari kuo tondu hingo ciothe mundu akoragwo ari ho na ndungigituika we niwe maundu mothe hindi riria itari ho ri ni ahotaga kunyitirira Maliland na kuhota kunyitirira nginya andu aya koguo ni muthuri ndite muno na ni muthuri wi karugano we kaharia umite na ngwiciria karugano kau ni gatumaga ni kamumotivitaga maundu maingi muno ndikwenda kwira andu aya no ni wanjirite no ndikumera kwi hindu tari mwega no Ngai akuiguiriire tha. Thank you so much ni undu wa kurugama na Maliland na gutuma Maliland ikinye hau ikinyite na kwihokerwo kambuni kainde mure ti undu muhuthu kwihokerwo Maliland ti undu muhuthu na tondu nyahotete uguo ri muhure ikaruhi. Thank you so much Ngai akurathime. Twarikia hau uguo ni ndiramenya umuthi kwina andu megutumitwo moke moere andu ao title deed ungikorwo title deed ni tugire tubange mubango ungi nigetha andu maneo title to save time ungikorwo nyu gutumitwo we title deed na wina yo moko rugama na we utari nayo ndukarigwo niki utananengerwo he maundu magikorwo matumite noko hena ngiri imwe ratigarite utarikitie kuriha nikio hiyo utananengerwo no korwo nyu uratumanirwo tondu tutumana DHL na cigathie na kuri onge matwiraga tuigire ni tugoka kuoya maundu macio mothe meho koguo ri inyu mwina title tondu njui ni mucio ni musainire ri ni tukugia na kahinda ga kuhurwo mbica na abe gwikare thi na gwakinya ni kuhurwo mbica ri uguruta title yaku mbaca-ini ukio tugeithie haha na Pst.Ngaruiya tuhurwo mbica ucoke wikare thi undu ucio niguo tuwika wa mwico. Thank you muno nyondo inyuothe mwetikirire muthenya guka muthenya wa umuthi na tutingirikia igongona riri itambite ku recognize andu twina guku muthenya wa umuthi. Mundu wa mbere ri ngwenda ku recognize mutumia witagwo Esther. Ni njui Esther ndugwitiragia no ngugweta no ndakugweta rugama wiki andu uguo meke uguo na mere korwo bururi uriku Esther. Esther korogwo bururi wa UK no riu eguku na ni investor wa favor koguo tondu arari guku ri wenda na tumana we niwe wirehire personally na tondu ni muthiangi agiukaga uguo ri reke ndi mwire undu umwe favor egukita kuona rita ria keri tondu riria rigite ri hena andu marehagwo akiuga to nyara acoka ri kana no athie ngimwira thie agiuka akiuga ni kwega muno riu tugitana ringi ri arauga ndi guku ringi no ngathie ndiramura karibu twende na ithe twega uguo kungiuma kau ni agiukire ndagiukire. Thank you muno ni undu wa gukorwo urugamire andu othe me diaspora ati ni umoneira no amonera no ko no acoka ria keri ni kundu kwega. Ngai wa mwaka kurathime. Undu ucio ungi mureke ndambure andu eri twina guku muthenya wa umuthi na ni andu a bata muno na ningumahe kamwanya nigetha mamugeithie
na tondu nĩ meyũĩ nĩ marũgame na moke haha mamũgeithie. Reke nyone kana nĩ meyũĩ. Mahũrĩre irohe magĩũka. Mũtimahũrĩre irohe ithe mũtiona nĩ moka. Ithe mũtiona nĩ marĩa menyaginya matetĩtwo. Yes. Muona marũgamĩte hau ũguo. Kamera ndũrore wega. Nĩ Agĩkũyũ nĩ moĩ. Ithũra nĩ mebanga. Nĩ Agĩkũyũ. Ũyũ nĩwe mathe mũnjiari. Nake ũyũ nĩwe baba mũnjiari. Na to mũnjiari na mũnderi. Nĩo aciari akwa nĩo maginya manderete. Nĩ harĩ mũgũciari na mũkũreri. Nĩ aciari na anderi. Ndĩ wa gatatũ gwitũ. Kwĩna andũ angĩ me mbere yakwa, no niĩ ndĩ wa gatatũ. Na rĩu ũmũthĩ rĩ, nona hĩndĩ ĩrĩa mũkugaga atĩ ndege ĩrathiĩ kau na kona ĩgokĩra ũguo. Ngwĩciria no makaiguaga kaũndũ kau. Kaũndũ andũ aingĩ matanamenya nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ndege ĩyo rĩ nĩ ĩcereirwo igũrũ. Na mwagire kũmenya tondũ mũtinathikĩria gĩthũngũ kĩa mũirĩtu ũrĩa ũkwaragia. Arĩa mathikĩire nĩ manyitire, tondũ mũirĩtu ugire atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcererwo igũrũ tondũ hena ndege ĩranue na no nginya tweterere yambe ĩkirie. Na tũkire nginya airport tũgĩthiĩ kũrandi ndege handũ ha kũhutia thĩ yacoka igũrũ. Tuma thĩ wa matu tũcoka igũrũ rĩa matu. Nĩ mũno tiri ũguo? Yes. Twamba gũthiĩ na kũu igũrũ na nĩkĩo mũnire twauma rĩ, hena andũ tũkorire harĩa ũguo, acio matũmire tũthire kũrĩa airport. Acio meyũkĩte na ndege tofauti. Nĩo matũmire tũcererwo hanini ũguo. Rĩu andũ makĩigua wega nyũra ũkĩrora kũu igũrũ wega ũguo. Rĩu rĩ, ngwenda ndĩmahe kamwanya mamũgeithie na yes. Gwatuĩka nyambĩrĩria rini. Nĩ wega mũno tondũ gũkũ tondũ mwanake ũyũ witũ atwĩraga endagia mĩgũnda. Tũtimenyaga ũrĩa endagia mĩgũnda. Tũgakiuga rĩu tũgũthiĩ kũu endagia mĩgũnda tuone ũrĩa endagia mĩgũnda. Tũgakiuga rĩu nake agĩtĩkĩra. Akiuga ona ndege rĩ, ona mũtirĩ mwaingĩra ndege ũkai. Rĩu niĩ rĩngĩ ingĩrĩte, no ndaingĩrĩte ũyũ ona nĩagũthekagia mũno tondũ rĩrĩa agũthiaga ũguo anyitaga gĩtĩ akomia. Ngamũria nĩkĩ? Akamaka. Akaigua tarĩ wega no thutha-inĩ nĩakĩonire nĩ wega. Rĩu tũgĩũkĩte nĩgetha tũkĩmenye tũkĩone ũrĩa endagia mĩgũnda na tũmũhe kĩrathimo kĩu. Athiĩ na mbere kwendia mĩgũnda tondũ biacara ya mĩgũnda yendaga mũndũ mwĩhokeku. Ũngĩruta biacara ya mĩgũnda ũtarĩ mwĩhokeku ndũngĩruta. Rĩu wĩhokeku wa andũ aya niĩ ndĩmoĩ makoragwo marĩ atatũ. Wĩhokeku wao nĩguo ũtũmaga andũ mende kũgũra mĩgũnda yao tondũ nĩ andũ ehokeku. Na nĩkĩo kũigua nginya makĩheo ikombe cia kuonania tondũ nĩ njũĩ makambuni macio mangĩ ma mĩgũnda nĩ marigagwo andũ aya mendagĩria andũ mĩgũnda atĩa andũ ananja na makagũra. Andũ ananja makagũra mationete mĩgũnda na makagũra makamehokera mbeca tondũ nĩ andũ ehokeku. Koguo niĩ ngauga nĩ wega mũno. Niĩ nĩ ndamarathima mathiĩ na mbere biũ. Ngai amateithie. Thank you. Mwathani agocwo. Ndanauga etagwo. Oh, sorry, ndinegwataitwa. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Margaret Mũgũre wa Maina. Na nĩ ngocaga Mwathani Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ aheire kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndiarĩ nakĩo no nĩ tha njiguĩrĩire. Akĩmenyithia mbere yakwa nĩ njigĩirwo gĩkuũ na ngaigĩrwo muoyo. Mwathani ũcio akĩndeithia gũthura muoyo. Ndũraga na ũhoro ũcio wa gũthiĩ ngĩnyihagia harĩwe ngĩmwĩtagia hinya wa gũtoria nĩgetha ndatoria mathĩ ĩno tondũ nĩ maingĩ akahe muoyo wa tene na tene. Nĩ ndĩragoca Jesu na ihinda rĩrĩ nĩwe ndĩrathutua mũthamaki wa ngoro yakwa. Niĩ he rwĩmbo ndaire ngĩina na ngoretwo ngĩina rũkũinagwo nĩ mũtungatĩri witũ twaina rwĩmbo rũu niĩ nĩ ngwenda niĩ ndĩroinaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda
hingo cio irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Rwĩmbo rũu nĩ ngũiguaga ngoro yakwa ĩkĩrũina ũtukũ na ndokĩra thaa kenda kũhoya nyambire kũrũina ndarũina ndikũmaka kana nĩ ngũkĩria arĩa mauma toro. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ ndĩndĩraga ciugo ingiuga na ngaga ũrĩa ingiuga ngauga atĩrĩrĩ, tiga nĩ Ngai rĩ, tiga nĩ Mwathani rĩ, tiga nĩ Ngai ũrĩ mwena witũ rĩ, kaĩ tũngĩkinyĩte haha tũkinyĩte, kaĩ tũngĩrĩ haha tũrĩ. No Ngai ũcio mũtũra muoyo nĩwe ũtũmĩte tũkinyie gĩikaro gĩkĩ. Niĩ makire mũno mũthĩ tondũ niĩ nyonagĩra ndege igũrũ. Makire mũno rĩu nyingĩrĩte ndege ũguo ngĩikarĩra gĩtĩ na mwendwa ũyũ wakwa gũtinda akĩmakia, nĩ ũkũigua niĩ reke ndĩmwĩre kũrĩ thabarĩ njiguire njega na mũkuĩre mwega nĩ wa ndege tondũ ndigwĩtĩkĩria nĩ gũthiĩ rathiĩ. Niĩ tiga handũ tũgĩikũrũka ũguo njiguire ainama ũguo ndakinyita rĩu athekete gũtheka atĩ tondũ ndenyitĩrĩra gatĩ. No niĩ gũtirĩ handũ nyonire thĩna wa ndege ona atĩa kana nĩ ĩkĩambata ĩgĩtuĩkania matu. Niĩ ngũiguaga wega ndirĩ ũndũ njiguire gathĩna ona kamwe ũrĩa mũndũ eragwo atĩ naigua ĩkĩrika mĩkuru ũkaigua nĩ yaroga rũĩ. Niĩ ndinaigua kaũndũ na kanini koru. Niĩ njiguire thayũ mũingĩ ona ngari ndĩgĩgũkuora niĩ njiguire ndege ĩgũkua. Na no nyende gũtũra thiaga na ndege. No nyende nĩ thabarĩ njega. Maina Mwathani arokũrathima arotũtũra gwĩkĩte maũndũ manene. Angĩkorwo mũthĩ nĩ ndaingĩria magũrũ makwa thĩinĩ wa ndege, ĩkaĩ Ngai ũyũ nake akĩrĩ mwega atĩa ma gũciara kahĩĩ kogĩta gaka. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Hũrai ciaria kwa rũhĩ. Na mwamona ũguo mena mĩaka. Mwamona ũguo mena mĩaka. Nĩ riri wa Ngai. Kaiga kaenda kũndega. Nĩ riri wa Ngai mĩaka menayo. Na nĩ njokeria Ngai ngatho mũno rĩrĩa ndamona ũguo. Ona rĩrĩa ngwĩka kĩũndũ ngaigua ndamakenia nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkenete mũno. Nĩ tondũ nĩ menyaga ũndũ ona inĩ ngakenio. Ona ino ngakenio. Na nĩ wega tũkĩrĩkia ngwenda ũhoro wa taitũ ũgũka wa mũico. Hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda kuga kaũndũ no heane chance ĩyo. Tondũ ona twarĩkia ũguo no taitũ tũkũhũrwo mbica ũguo tuge the grace na tũkorwo twarĩkia. He mũndũ ũngĩenda kuga kaũndũ. Thank you. Okay, na nataka kusema sina mambo mengi ya kusema. Nashukuru sana kwa Maliland na wazazi wa Maina. I think you are as young as me. Nĩaramũkũria mũno nĩ twathaka na mbere yako hanini. No ngenda kuga atĩrĩrĩ ũyũ ndũnatwĩra rĩtwa rĩake watwĩra etagwo ndehagĩrĩra na nĩ agĩtagwo stress. Ndiũĩ kana agĩtagwo stress. Ndũkugĩte ũguo na Ngai akũrathime. Nĩ ũngĩamera mamenye. Ndetagwo ndehagĩrĩra. Etagwo Margaret. Kĩrĩa ekaga rĩ nĩ atĩ nĩendete biacara mũno makĩria na angĩaga kwendia ndaiganagĩra. Enda hĩndĩ arakorwo akĩendia na niĩ ngakena tondũ ndĩramenya mwena ũngĩ kũrathiĩ angenagia mũno. Thank you so much Margaret. Etagwo Margaret Kaingati. Thank you. Hena mũndũ ũngĩ. Thank you madam. Mũrega inyuothe na nĩ ndĩ mwega hamarĩtwo njĩtagwo Alice. Ngacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnginyithia ihinda rĩrĩ na Maliland Ngai amũrathime mũno nĩ kũngiria maithori. Nĩ niĩ ũrĩa ndarĩ diaspora. Nĩ story yakwa yarĩ gwa baruthi wa thayũ. Ndatĩririo mburoti ithano nĩ my sister na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Ngai ndĩragatha nĩ tondũ nĩanginyĩtie kĩrĩgĩrĩro kĩa nderĩgĩrĩire gũkanjĩta tĩtũ ndindi yakwa. Ngai amũrathime mũno. Tareke njarie kaũndũ kanini tu ka madam ũyũ. Niĩ ona ndimũĩ by the way. Wĩ wa Naivasha? Niĩ madam ũyũ ndimũĩ. No he karũgano gokire gwa baruthi wa thayũ TV.
kama ile tu aturaga nja wa bururi atumagira sister yake mbeca cia buroti cigana no agicoka guka onake ndakorire niyo ndaigua gutwika ati okete hana mukibizi bururi wao mundu atumaga mbeca na ni mwari wa nyina na ndaiguire rugano rutwe na barothi ona itamuye ngiuga muiretu ucio reke tumuhure maithori ni ndamuhe buroti imwe ya Favor Gardens niyo na ndire ndamuona ona tigari ndingiamenya niwe. Thank you so much. Ngai akurathime na ndukurira ringi. Thank you so much. Ndukurira ringi. Hiyo plot tulikupatia ni ya Favor Gardens and the favor is going to locate you from today. Thank you so much. Ucio ni umwe wa andu aria makoretwo magikwo maundu na kuuja. Yes. Muthe ni gukariwe. Habari zenyu? Majina naitwa Veronica Wanjiro. Nimetumwa na mama ako Amerika anaitwa Phyllis Wanjiko. Huyo mama amezaliwa akiwa peke yake na alitumiwa namba yangu na mfanyikazi, nafanya kazi na Nairobi County, alikuwa secretary miaka 7. Juzi ndiye alitumiwa namba yangu. Akaniambia kwamba kuna ploti amekuwa ananunua, watu wa City Council wamemwambia na hata risiti hajapata. Amekuwa anatumia marafiki pesa, akona ploti Katani, ati kwamba atengezewe na hakuna mtu anamtengezea, anatuma pesa na hakuna kitu inafanyika. Akaniambia mimi ni rafiki, hatuna uko. Akaniambia nataka uongee na watu wanajiita Maryland wamenitumia risiti, nimenunua ploti, ningekuomba uende siku hiyo tunakuwa tunawasiliana. And a lady called Tabitha, tumekuwa tunawasiliana na yeye na siku imewadia. On 30th ilikuwa birthday yangu. Akasema utaenda na ndege. Watoto nikawaambia, wakasema wow mom. Nikasema mimi na retire, niko na miaka 2 ni retire kutoka kwa City Council. Nikasema na retire, nimeanza kuenda na ndege. Kitu ninasema hiyo kwa Kikuyu inaitwa kwehokero. Phyllis ako mbali na ametafuta marafiki, hakuna mtu, anatuma pesa na hakuna. Leo nimefika huko, tumeongea, nimemwambia nimeona, nimekuja tukiongea naye, amefurahi mpaka amelia. Kitu ningesema ni asanteni sana, mnafanya kazi mzuri. Kwa City Council kuna ploti nyingi tunasikiaga tu waswa nini na hakuna. Watu wanakatwa pesa, mtu anatoka bure. Na hakuna kitu kizuri kama Mungu. Mimi vile nilikuja, nimeolewa Ujaluoni, niko huko Ugunja, nilizindikishwa na watoto. Kuna watu waliniona. Hao Wajaluo walifikiri ati nimeenda, Mkikuyu anarudi kwao. Mimi ni Mnyeri, nimetoka Nyeri lakini nilienda Kisumu. Kiswahili ndio nyingi na Kijaluo kwa wingi. Sasa pengine mahali wako niliwaambia waangalie Barothi, sijatoroka, nitarudi, wasikasirike. Lakini kitu ningesema Maryland, hata kwa City Council tutaambia watu kwamba ni ukweli, nimeona na tutainvest na nyinyi. Asanteni. Thank you so much. Thank you so much. Our dad. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Moses Mbugu wa Kihunyu na siwezi kosa jambo la kusema kuhusu Maliland. Ningependa kusifu Maliland siku ya leo kwa sababu ile kazi ambao wanafanya ni kazi muhimu sana. Sababu watu wale wako diaspora ni wengi sana ambao wangependa kufanya maendeleo kwa nyumbani. Lakini kwa vile wanafanywa na wengine wengi ambao tunajua wengine, wanateswa sana kwa kutafeliwa. Mimi hapa kwa Maliland, tuseme leo, hii title nimechukua leo ni ya watu wangu ambao wako diaspora. Na ni ya 9. Na mimi bado na ngoja ya 10 ambaye itakuja hivi karibuni. Mimi ningependa kuambia watu wa diaspora, please, wakitaka kufanya investment, watumie Maliland investment. Kwa sababu ni watu ambao wanaaminika, wanafanya kazi kwa ukweli, ambaye wanafanya kazi na watu ambao hawajui na kazi inatimia. Sasa tuko Malindi, ambapo ingawaje tumetumwa, mimi sijanunua yangu hata moja. Lakini natumiwa pesa nyingi, natuma Maliland na wanakuja wananipatia risiti. Na mimi sasa title deed hii ni ya 9 na ya 10 bado inakuja na nyuki. Hivyo mimi ningependa
waambiane na wale wataona hii Balozi TV, wajue ya kwamba Maliland wanafanya kazi ambaye ni muhimu sana kwao, ambaye wakirudi hawatakuwa refugee kama mmoja wetu vile alikuwa karibu awe refugee kwao nyumbani. Kwa hivyo ile pesa wanafanya kule, ukifanya kule haitakusaidia huko, lakini ukifanya investment kwani nyumbani itakusaidia. Please tafadhali watumie Maliland, na mimi hiyo ndio nitasema. Hello. Thank you. Horerai mutheruhi. Nikwenda kuria tiriri. Kwina andu meguku ndiramenya tiria mbere ria guka lead na ndege na Maliland ni undu wa other project. Hena mundu tocio. Aiko wanoka ringi na Maliland na ndege guku ni undu wa project ingi wa guko iguru. Tarugamai. No korwo njugirie ati andu angi manoka andu meciria ati toko no PR mureka uguo. Andu aya manoka hindi ingi twina muthenya ta wo muthi twina project ingi Ngai wa moya murathime. Gweciria tugukinyia hau. Ndimucokerie ngatho Balozi wa Thau TV ni undu wa gwitikira guka kwa igongona riko ri live, na inyuothe mwitikite gutumwo, inyuothe mugurite na Maliland, aruti a wira othe a Maliland, mukawa uyu wa Premier, njuge ni thengio muno kwi Ngai. Na tugitigana ndimwire kaundu kamwe tu ndimuri undu umwe. Maliland turi andu o ta andu aria angi, twina moritu na twina mohuthu maitu. Tungikorwo he handu twa gukwaruza, he handu tweka undu wa gukenia, twahoya uturekere. Na gikorwo ni handu tungihota gucenjia, ona uke unjire ni tuku make sure hindi wengi tutigacokera maita ma muthemba ucio. No ungikorwo na njuyo tiriri kaundu kau ona gatari kega ri, reke gakorwo mwisho wako no haha, gatika umeja wa guku Malindi, ona gatika umeja wa horo eno, reke gakorwo gekaha mwisho uguo, uke unjire tugathondeke. No ungikorwo ngoro yaku ni twatumekene, aikorwo ni twakwegeka, be our ambassador. Kinyia ndumiriri njega kuria megutumite na aria matatu ithue, thio mere gwi kundu turathire, turagura migunda, turatumwo, turathie turona na turatuo wega. Be our good ambassador. Na wona tweka uguo tugukorwo tutaithanitie na Ngai nyagutuongera nginya hinya wa guthie na mbere. Ciraniro citu kuri andu a diaspora ni ati we will never let you down. Tutiri tukamagwithia. Aria managwithio, there is another chance ya gukira ringi. Ngai wa mwa murathime. Ningwenda andu aria othe mauma na title deed moke haha mbere na uko merutite, ni tondu ngwenda uke ugeithie mutungatiri na ungeithie nigetha tuhurwo mbica na ihenya. Ni mbica imwe tuthiete uguo tuge the grace tuthie tukarie. Thank you so much. Koguo mundu wa kamera ka tayari, mtu wa kwanza kufika hapa title deed hapa title deed haraka haraka. Na ihenya reke twambe tuige ici kando uguo kidogo. Mutungatiri haha tukuhuthira ndeka ithatu peke yake. Mundu wa kamera
Rekei tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu nĩ thengio nĩ tũrĩ igongona rĩu gũkinyanĩra. Nĩ tuona hinya na guoko gwaku gatũrũme ka ũthingu. Mwathani nĩ twathi kũrĩa, twarathima irio icio na twaciamũkĩra na ngatho. Tũgĩcoka kumagara kũrĩa guothe tũgũthiĩ na tũingĩre ndege hwaĩ-inĩ gũcoka Nairobi. Na Jehova tweneana kũrĩ we ũtĩo na ũgocwo na wambarario. Kiugo kĩrĩa twaumĩria gũkũ gũtuĩka kĩrathimo. Kĩrathimo gĩaku gĩtume thutha kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa ũgacoka. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa marugo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. God bless you. Kumania na haha programu ihana ũũ tũraikũrũka haha thĩ gũthiĩ kũrĩa na wona twarĩkia kũrĩa thaa ici nĩ thaa 9:15. Wona twarĩkia kũrĩa ngari icio tũgũkĩte nacio no cio mũkũingĩra cimũrũrangie marindi cimũtware na gũkũ beach-inĩ ũguo mũthi mũkĩonaga Vasco da Gama bridge. He mũndũ wĩ Vasco da Gama bridge nĩ yarĩ by the way? Nĩ ndacere thĩinĩ wa iria. He mũndũ wĩ nĩ yarĩ? Yo broti. 16 ona niĩ ndiũĩ by the way. Nĩ yarĩ mũthuri? 1486. Rĩu tũkũmenyete rĩu. Haya nĩ tũgũthiĩ gwĩka research. No igua nĩ ya mĩaka magana maigana na ĩrĩ oho yumĩte thĩ nyũmũ ĩgathiĩ iria-inĩ. Koguo wona twarĩkia kũrĩa tũingĩre ngari cithiĩ tũtware hau ũguo. Ndege itũ ya gũcoka Nairobi ĩrĩkũra thaa 1:10. Na nĩgetha ĩkũre thaa 1:10 rĩ no nginya tũkorwo tũkinyĩte airport ithuothe by thinacara ithuothe. Nona hau tũkĩhũrĩrwo mbica hau gavana akũrũgamĩte thinacara tũkorwo twĩ hau nĩgetha tũthiĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo check in, tũthiĩ waiting tweterere. Yakirwo 1498. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Koguo he mũthuri wamenya harĩa. Koguo rĩ ndege ĩrĩkũra thaa 1:10 tũkorwo tũrĩ airport by 6 on the dot tũkorwo tũgĩka check in. Koguo nĩgetha tũkorwo tũrĩ airport by 7 rĩ mĩhang'o-inĩ yaku yothe ĩrĩa ũreka 11:30 harĩa ũgũkorwo ũingĩre ngari ĩrĩa hakuhĩ ĩgũtware airport. Tondũ wona watigwo tũtirĩ kanyamũ tũratigĩtie ũndũ tũngĩhota gũkũrĩhĩra kanyũmba ũngĩkoma. No wambatire na mbathi na tũtikwenda ũguo. Kana yo tũkwĩre 20,000 wetherwo ndege ĩngĩ ĩgũka next. Tondũ ndege ndĩrĩ raithi. Ĩyo yatũrehe ũmũthĩ tũrarĩhĩte makĩria ma tũrarĩhĩte 1,280,000. Ũguo mũno na tũhana ũguo. Koguo ndege ndĩrĩ raithi. Tũgerie mũno 11:30 harĩa hothe ũgũkorwo ũrĩ. Ngari ĩrĩa ũkuona ona koti ũgũkĩte no ingĩra tondũ gũkorwo ĩgĩkũra ĩgĩthiĩ airport. Na tondũ tugire wona tuga tũthimwo no twathimwo no ũyũ harĩa andũ angĩ merĩgĩte gũtigwo mũndũ etereire ahũrwo mbica etereire mbica yume oe na arĩa angĩ othe nĩ mathire. Tiga ndacokire na thutha ngĩmũria ũtigirwo tekenya gweteire mbica angĩatigirwo nginya nĩ ndege. Ndikwenda mũndũ no mwatigwo reke tũtuĩke andũ atheki. Thengiũ mũno Ngai wa mũrathime thiĩi mũrĩe rĩu.
we murata wa ma na wa bata kuri ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, we murata wa ma na wa bata kuri ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ, we murata wa ma. Muthenya wa mũthĩ igongona rĩo mũthĩ rĩa Investors Day rĩkorwo rĩrĩagĩrĩru. Ndacokia ngatho inyuĩ mũretĩkĩrire gũtũmwo na mũroka, inyuĩ mũragũrire buroti na ithuĩ, inyuĩ mũtwĩhokete mwĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na diaspora. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkagĩra hingo ciothe kũrũgamaga na Maliland, na nĩ twaugire tũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũkamũgũithia. Tũrĩmwendagĩria na tũkahakikisha mũndũ o mũndũ nyaneo title deed yake nĩgetha mũhote kũ-invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũngĩkorwo wana invest kũndũ kũngĩ no gatunywo kana ũkaga gũthiĩ ũrehokete, pole sana. No wakinya Maliland ũkamenyaga nĩ wakinya mũciĩ, nĩ tondũ nĩ tũgũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ atĩ no invest wega na title deed yaku nĩ ũkamĩona. Ngai wa mũrathime na amwĩke wega, mũgĩthũkũma gũkumia, na ningĩ ona mawĩra marĩa mũrutaga mwĩ kũrĩa mũrĩ nĩ tũmatambũraga mũno, na nĩ mũkoragwo na kahinda kanini mũno nginya ga kũhurũka, na nĩkĩo tũhete mbeca inyuĩ gĩtĩo kĩu gĩothe atĩ tũtingĩra ciringi ona ĩmwe ĩthiĩ harĩa hatagĩrĩire. Twendaga ĩgathiĩ handũ na ĩgakorwo ĩrĩ umithio na ĩgakorwo ĩrĩ kĩrathimo harĩ we na bamĩrĩ yaku na nginya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai wa mũrathime na amwĩke wega. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩgerera, nĩ mũkũririkana he hĩndĩ Baruthi wa Thayũ areheire story ya mũirĩtu warĩ kũrĩa bũrũri wa nanja ũrĩa watũmagĩra sister yake mbia cia buroti 3, no agĩcoka gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya oka agĩkora atĩ sister yake ndarĩ ona kĩamũgũrĩire, ndarĩ mbeca mũigĩire, ciothe nĩ ahũthĩrĩte na agĩkora ahana ta mũkimbizi thĩinĩ wa bũrũri wake. Na rũgano rũu nĩ rwahutirie na tũkĩranĩra na tũkiuga mũirĩtu ũcio, na akĩhũrĩrwo thimũ twĩ studio live ngĩmũhe buroti thĩinĩ wa Favor Gardens. Na mũthenya wa ũmũthĩ buroti ĩyo ndamũheire nĩyo ndĩrenda kũmũhe title deed yayo nĩgetha andũ mone na metĩkie atĩ Favor Gardens nĩ yama na Favor ĩrakũroketi wĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ tondũ niĩ madam ũcio ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona, no ndamuona mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ igongona-inĩ rĩa Investors Day mwena wa Malindi Marereni, na nĩkĩo title deed yake ĩ haha. Na title deed ĩyo nĩ weno yandĩkĩtwo Malindi Marereni Malindi number 3247, kiwanja nĩ gĩa 50/100 na aretwo Alice Wacheke Jenga. Alice, asante sana. Nĩ ya buroti ya kũrĩa Marereni ĩrĩa twakũheire mĩtambo-inĩ. Geithia na hathi ũguo na thĩ na ũguo. Thank you so much. Ngai wa mũkũrathime na Favor ĩkũroketi harĩa hothe ũrĩthiaga kuma ũmũthĩ. Thank you. Tũmĩhoere tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Nĩ kũrĩ Ngai ũgiranagia maithori na Ngai nake agakũgiria maithori mũthenya ũmwe,
nĩ kũrĩ Ngai ũnyamarũranaga agakũnyamarũra mũthenya ũmwe, nĩ kũrĩ Ngai wegekaga mũndũ na arogeka mũtũrĩre waku o ta ũrĩa egekire mwarĩ wa ithe witũ aumĩte Kĩboi kũrĩa Gaf agoka agatuĩka Kĩboi Kenya, but Ngai aratũma agĩe na kwĩgwatĩra mũgũnda wa Favor Garden. Rekei tũcokie ngatho na tũmũhoere nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai nĩakũmũrathima thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtiga nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku nĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani nĩ twaria ũhoro wa kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ, na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa akoretwo na maithori na kĩrĩro na gũcaya na gũcakaya igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, igũrũ rĩa kũruta wĩra na maithori na mĩnoga na ruo rũnene, agĩcoka gũkinya Kenya ndarĩ kĩndũ angĩta gĩake Jehova, no nĩ tondũ wa ritho rĩa tha Ngai ũkĩmũkinyĩria kĩrathimo gĩkĩ. Rĩu nĩ twamũhoera na toguo aheo nĩ Mariland mũgũnda Jehova, nĩ ndaria kĩrathimo na kĩambĩrĩria gĩa gũkinyĩrwo nĩ irathimo gatũrũme ka ũthingu. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arokwaramĩria mĩhaka, Ngai witũ arokũgiria maithori na nyamarũre ngoro yaku. Mwathani ririkana Mariland Jehova, nĩ tondũ wa kwĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ mũgũnda, na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũnyitĩte title deed na moko maitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo. Rathima CEO wa Mariland Mr. Maina, Mwathani na ũrathime kambuni ĩno, nĩ kwĩranĩra Jehova na kũheana title mwarĩ wa ithe witũ atagarimĩkĩire. Ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengi na ũgocwo tondũ wĩ mwĩhokeku, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩnenehe nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na waborũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. So God bless you so much. Na Ngai akwaramĩria mĩhaka. Shalom. Tire